Oigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1,100,000. Ulihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingi ulihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku umuthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. We murata wama na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel-ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika umwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umaga na mucii. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Kera getonga gekeigera no mahine
Kamera ekengera kaoro imega sidano gokera getonga ekengera no makine. Twakunenehia twakugosha twatia ritwa riaku ni tondu mutaririro waku wa maundu na murutira waku wa mawira nikeriga otoguo mwini wa rwimbo atutariria gaturume ka uthingu nikio mwathani twahoya kunyiha na kugera njira-ini ciaku we Ngai gaturume ka uthingu wathaga utuku ukatha rucini ugatha riua na njata na mweri ukatha mbura mwathani heho na ruhuho na ciothe igagwathikira gaturume ka unene na nikio tatwirikaga uri otari nikio muthenya wa muthe Ngai twathengera kuri we Jehova nigetha tumenye uria wendete we mwathani na gwa wendi waku wikike guku thi toria wikaga ku iguru muthikiriria witu Jehova mwiroreri o kuria guothe mari o makinyeria tha cia mutharaba ni tondu Ngai no watuire mwathani tutungana kigongona-ini giki nigetha tukaraniria hamwe nawe na ithuĩ nĩtwehotha kũrĩ we Jehova niĩ na barothi na Jehova producers mwathani nigetha Jehova tũhũthĩra ta indo ciaku cia wĩra nĩ tondũ igũrũ rĩa kũrutithania wĩra ũyũ kiugo gĩaku nĩ gĩkinyanagĩra ta ũrĩa wendete we nawe Ngai ũkinyeria andũ aku ũtugi waku na wega waku ime rĩa matu-inĩ na wĩhũgu wa mĩhũmũ yaku Jehova ũkorwo hamwe na ngoro citũ na meciria maitũ na mĩkĩre itũ maũndũ-inĩ mothe ĩgatũrũme ka ũthingu ũtũkinyĩre twĩ nja wa bũrũri twĩ gũkũ Kenya na Jehova twĩ matũra marĩa matũrigicĩirie kwogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku na kĩo kiugo kĩrĩa tũkwaria mũthenya ũmũthĩ gĩkorwo kĩ mĩhũmũ ya roho mũtheru na we Ngai wĩteithie na wĩgocithi nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire reke Jehova wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ ũtugi na tha ciaku Ngai iria itaheanagwo nĩ mũndũ wa thĩ itũkinyĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, karibu sana. Asante sana. Na wana mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. Karibu sana haria hothe uratwamukira uri kuma tuturi tuothe twa thi no. Na kwambĩtio nĩ Kenya, Africa. Na itoka iria nja wa Africa. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno makiria nĩ ũndũ wa gũtwenda nĩ ũndũ wa kwaga kwehera mĩtambo-inĩ na mũno makiria ona gũtũtua tondũ nĩ kũndũ kũingĩ mũno ũngĩrorera. That's true. Tugacokia ngatho na wambe tũheane pole. Kana pole ka tũgũcietha rambirambi ka tũgũcietha cietagwo ndũ tondũ twarĩtwo Wednesday as usual no kari kaundu gagitumire turemwo nĩ gũgĩũka Wednesday na ndeciragia na kahatũ ngĩathire nawe handũ ndari na wendi mũingĩ mũno na ngĩkiuga Ngai agĩke kwenda gwake nĩguo no ngwĩciria nĩ harĩa tũtambĩte kwaranĩria mũthenya ũcio nĩgetha tũkĩbangane tondũ rĩrĩ mũthenya ũcio andũ twathire oneire maũndũ na maitho no Ngai no mwĩhokeku gũkũhe icio twarĩkia ĩndĩ gaka bongiuma ho twĩ wabici-inĩ mwa ya surveyor kũrĩa ndũnyũ njerũ akĩenda gũgĩtũbundithia ũrĩa maũndũ magĩkagwo twĩrage atĩ ona twendagia mũgũnda nginya wa ĩka 10 na nginya agreement. What do you mean? Tukorete mũgũnda ũrĩa twathiĩte kũringa he mũgũnda twethagĩra mũtumia ũrĩa tũrakĩra twathiĩ rĩ mwanake ũrĩa aratwenderia rĩ atransferirwo nĩ ithe no transfer yekĩtwo rĩ 2019 no ndarĩ ona title koguo na ndĩronire tũrathiĩte gũteithia mwanake ũcio agĩe title agĩe na title yake na surveyor ndekwenda kũrio actually rorete mĩaka 5 no ndekwenda kũrio kĩũria muti gũka gũbundithia wĩra rĩu gwakĩrĩ na gũtiarĩ gũthaka nginya kũndũ tũkũrumwo kũu akakwĩre rĩu twenda madam chief rĩ twenda horerire ngari ndĩna video nĩ ngũgwĩkĩrĩra gũtiarĩ kũhũthũ kwarehire bunjo inyuĩ nĩ kũgũra mũragũra nĩ sawa gũtiĩtigana na mwanake ũyũ akĩrĩ indo ciake kĩgaca nĩ Ngai ũratũmire tũke twende kũgũra mũgũnda ũcio tondũ twakinya no nginya tũngĩakĩendia taito nĩgetha tũgĩke kĩrĩa that's true tũragwo taito ĩgwa surveyor tũgĩthiĩ gwĩtia taito gwa surveyor nĩgetha tũgĩke search
taito ya 2019 niguo yarikitie kuri ho 2019 April ri era bookiro mwaka 2023 March kuma 2019 no mwaka ni arihite mbeca ciothe no rende kwenda kurio kiuga hihi niguo kire corona munyande utikoetwo na registra miaka 5 ko aye ko kwari koru video to ndina haha ri hai asa we ndi ari thaka he ndakena tata tuthire kwa mucimuri yale gwekere lego ya ndungata kabikuga kabara na mire kuthia ko hothuru ndega nari kuroba pastor iba ko jiba kuri ngiye watu mamisi kama ingiathire lege gwire na une hodiro ndirio gwati wa andu aria maguraga migunda ya individual tiga teno thundegi ya kambuni ya individual to imagine mwana kioncio arenda kwendia property yake no ndangihota kumiendia tunda ya ruterwo taito na ti taito remete kuma gwicio ri ari ire mbeca akiuga savia ari ire mbeca tena muno relax ndika savia muthuri muratoka wakore munyakara kore engineer muraigwa horo uyu arafu kiondo ria ningi wa makirie ri no wenda kwandika agreement tetukegura muria agreement gwa savia ndaigwa hijo agreement yari kagono akiri agreement yari gwa savia ni iriku we ni ria makire muno gwa kuginya agreement yari kagoira iratathi ria kawaida na bairu ndo akava akeke muratu nyombe gunda okay he bishop murato itu nawe na ni ngeretie kumateithio no muthi nyuma Kajiado na nyuma Ngong ndakinyira mugunda wake twina registrar wa Kajiado ri ni gutheka turathekire tondu twakora document uria ciandikitwo ri nginya registrar uyu rokire Kajiado mweru tondu murata wakwa muno ri ajuria ati Pastor Ngaruiya maundu maya turathoma haha ri ni ma Uganda kana ma Kenya tondu mugunda ni waku ni wagura na ni wika mugwanja na hena mugunda mwe no uyu how come this minor title tondu uyu ndakinyeria title riu no utoguo urakora savio agakira akauga ati eke ndutire uyu ngi title urakigwa uguo na tayo mwana ke okite na agreement ya muguri wa mbere orakidika ne erorire agreement iri hairu tondu agreement ri tigatagate gaithe nake tigatagate oria wendeirie ithe nake no ithe no ararengera mwana I mean, did you know to understand? But if that's how Nyandarua is doing businesses, kajehereria Nyandarua, ngamya ko jeri ni ko ikaraga. Ucio ndikunda kwira tiri. No menya ni private surveyor wa thirikari. Eti wode ugatiri private surveyor ri. Ono ngitwiria kaba mugia mweria monie document. Twaciurie ginya mbica. Ciake? Mwakira. Ajerie ko jadi ko mufundithia wira. Na ngi murathikiriria. Tamba warie kanyamu-ini gaka na nigetha wone na ndo gufundithia wakwa. Ndigwaria. Akire kurwi rutuma riri ni tokwaria ndeto icio no ni ngukwira undu umwe na ni ngugo undu umwe nikio kiratuma wona mundu agikua ena gatiri gake no ndangihota gukendia tondu teito ni aragire kurutwo ni surveyor. Imagine but there is something you supposed to understand. Surveyor wira wake ni guguthimira bacon ni gututinangia hatiri undu wikira bacon ndukanetekire surveyor na kuruta mutation that period na tha ici no ukorerwo ya wakwa kurutira mutation negathathia kurutira mutation ko tondu wira wa surveyor na surveyor wa munyaka nenje ni atuthikiriria ni shabiki wito muno na wa engineer ni athuri arata kwa muno na ni moi okay ni marutire baba taito na no mararutira baba taito ya succession ya kuria kwao na ngwici ni kumira ira na ndiramera nginya ugithie ko wakiri ukamba gusearch online kana ni registered thini wa Law Society of Kenya ni gukuonia uria guthiaga yes tatabateithia tondu na tukihunjagia ri ona maundu ma gukuthi no kihunjio ni maguteithika to hewe mundu edonia mundu uria wakiria ni wakirinyaga andikire andu maratathi no tisavia rwaka andu moete mathigi ona ugiuka haha ona tariu atuhuthagira haha na niwega maundu maya ona twikihunjio-ini turatunywo turi wahonoku that's true tukamaria na tukiingira kihunjio-ini ona ugiuka haha ni ndona usachi muna tore witu ona ko hau no karwa ginya practicing here kana ni activated yes muthuri no avata muna tore witu etagwo Gikenya Mugwen Rienya Advocates kwamba ndimukora kajira ko takuingira kwa wakiri tu ni kwandikitwo advocate we oe kora ni surveyor ni advocate urari wa vicio ndagitari wa ngombe araingira no na kuri ndunyu njeru mundu ucio akoro haria ndi haria rie
tondu ni tugwikira video na producer nigwenda yikirwo tondu ndirenda riri hingure andu maitho tondu ndungiariria andu uthukite muno na wina taito yao ya kuma 2019 ati mwana kiumite miru oke atwenderie mugunda no ndangihota kwendia to taito ndiri yoima 2019 na ni arikirie kuriha nginya marihi mothe na ruo ruingi muno na muthuri ucio ri na no agando akuria ndunyu njeru ndimwire tondu acio nimo masavia maria mukire na mo ground no wega utanaingira wabici yothe ya surveyor bothikiririe history tondu igwe na turekondi tuingi turutwa kwa kuruta taito na koguo kegura KI individual be very careful number 1 aba weke search ni prefer agaginya kuona green card nigetha riri ona ni by the way taru ngigura haria kwa haraka ndimere ure ndekire ni ndatwarie nginya surveyor allocate the 4 points cia mugunda nigetha dikana rime kwenda wenda hariri taru nigo nderia baba itu na njone yathikiriria taru turekire he maundu mareko na ndikuga niko ugoka ukanengera mundu akurutira taito na akurehera taito no wathi green card ri taito ti yako so na haru iru ne hari na gathina kau uko mugondo na ndoigana kwa madabo allocation no the mena taito all the mena taito ndikugo no ringi no ndi maramifatara na ndugeka nona undu toy tuhurire thimu uri that's true ndugeke blindly twamerire atiriri we are here because of them either you are in Kenya, you are in diaspora one ndura kuhengesha wigie na maundu maiganona ya kwamba we have the people mena wigiririki ta muthuri ucio witu nawe wa haria uyu wanyonia ha onako no kwa advice gata wega ta muthuri ekinyirite akwira Pastor Ngaruiya abotige itu oreka kiria transfer ya migodere ya children home akauga atiri hari ni twike no tondu ena wigiririki na amenya uri arakwira taigwa rose tukwatire mushiburi oka aiga kwa fadhili kule hata nikienda ninajifanyanga nimefaint ndio nipewe time nitoroke hata kwa hiyo gonduke lego ando Ngai na hira ndo shoka experience kaya mugunda tiriri mugunda ti ng'ombe ona ng'ombe thikuci ni irandikanirwo tiga kuhanyuka na tiga kwandikania na karatathi thie kwa wakiri wandike agreement ndarukana nekero mundu taito ugene akwereri mugunda no athie kuga ati ari muthuri ucio ri twathi tuona mugunda twandire monie tukirania mugunda ucio ri aturi taito igwe sabia mani sawa ti thina twenda kwamba gukiona taito iyo ngwa sabia tulero ni 2019 bado no ri madam watu agikuri akiamba agituruma ugwa sabia dige mufurithia wira wake koguo ri tutigwo kumufurithia wira wake koguo taito no iguthagira miaka 10 koguo no tutikamfurithia riu anyway andu maheritheke macio timo mahature yumo by the way tunde ndatuthie na riu nda imagine ka ko tuma na pastor riu mutire muona pastor ahiukirwo riu pastor ahiukirwo atwarite ngari ikaga guthondekwo wega muthuri ucio etagwo Joel. Yeah, you know, you're supposed to have your own principle. Kana hori gothi uri pastor kuria ngari ni ahore alvizeli woro wega tugathekaga no reke ndimwire ndisi murataka kura ndakuria na guku ndathi macha kucenjeria tiriri kaitri ndenda kwamba gukumenya tondu uria waingira haha uria waingira haha ndia tomba kwibangana twirana atiriri we want to hear from you gimera diari na nywe mwambe muhure kuria Kajiado na muhure Kireresha police station mamu kira athi kuhura Kireresha akijira pana athi kurania na badamu na garari tubida munegereta IP inspector kira kija pana tufange maundu ma uri urenda na tondu haha hena maundu huo ni twenda kurugamirira kihoto haria kiri ningi tukuga ni wewe muhonoku ukinya ngomotwe no nginya nikoro ndari hau no nginya ngatu nengeria marwa mothe angemenya hau ti kanitha na no nginya ngatu nengeria marwa mothe na niagefa amuri ndo amenya urandirwo nao akitwira atiri woni nyumutira ndiu hau no agirire manari kono ahorire thimu tondu riri tutingeri na uru tungiatumire madam ule bakoro gwitu inji ni njendete bara personally ni njendete bara tondu let me tell you ni njendete spiritual economics ka ka spiritual ndo ndo ahinyiririo nyendete bara muno
Uri. Rĩu nĩ ndĩraturwo nĩ mũcumuri kuma ndathiĩ Kenyatta na ndona mwĩrĩ na ngĩona mwanake ũcio ona magũrũ matirĩ nyama matigĩtwo mahĩndĩ matheri no mũcumuri oiga mwanake wake ti mũku hau baruthi nĩ hagĩrĩire gwĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo no nakorwo ndĩ gwa borithi nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo row ũcio guo nĩ kwamba kũnyitwo he kĩndũ gĩtagwo row na nĩ wega kũbuatĩra row tondũ mwana ũcio rĩ rĩu tũgũthire ithaa na rĩu tũngĩkareherwo mwĩrĩ baruthi nĩ wagĩrĩire kũnyitwo nĩ thirikari na watho wa traffic nĩ ũndũ wa ngari gũkorwo na gĩko na nĩ yaku tengĩ haha nja no anyita no agĩrĩire kũnyitwo nĩ watho wa traffic na oho kana ũhũrwo faini koguo ona kĩimba nĩ kĩrĩa gĩayo right yakĩo ndũngĩherithia kĩimba atĩ tondũ wa 1 2 3 kĩu nĩ kĩrahera na rĩu kwanja twathi Kenyatta kũrutĩrwo mwĩrĩ ũcio tũratĩkire ithaa na nuthu tũkerwo etererai tondũ twambe tũrute area fresh rĩu nĩ ithuĩ twakĩrigirie nĩgetha witũ reke tũkorwo abure twaĩ nake rĩ akĩrega kũingĩra niĩ maũndũ maingĩ ndimakaga reke tũkũmenya ũrĩa tũgũteithania twarĩkie service ya haha mũngĩkangora handũ mbara-inĩ please tukananjae mwathani agocwo tukamũikaria gate handũ kĩrike kĩrathi na mbere tondũ niĩ ndĩendete raia mwanake ũcio he was an innocent guy kuona akĩhinyĩrĩrio rĩ tweranire atĩrĩrĩ onokorwo gũtirĩ ũndũ ndeka na ndoka Nyandarua tũgũkĩte gũteithia mwanake ũyũ agĩe taito onokorwo tũtikũgũra mũgũnda ũcio nĩ tũgwetha ũngĩ twathiĩte gũteithia mwanake ũcio nĩ taito it's very unfortunate na wathani wa Nyandarua tũtwaĩ na nominated MCA wagĩrĩire gwĩka atĩrĩrĩ na twaĩ na Madam Chief ũrĩa koguo no wega twĩre wathani wa Nyandarua those cases especially for the surveyors tondu kona tondũ weird na surveyors be sensitive tondu rĩrĩ turagwetaga registrar no no ukore thina we ground as well we thina wa ground tondu aya nĩ marĩire mbeca wa marĩha na kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩ atĩrĩrĩ na Madam Chief town ya tũthikĩrĩrie athi andĩkĩre mwanake ũcio marũa amandĩke kwa registrar immediately nomya amwandĩkĩra ũguo matumwo kwa registrar auge arenda ku verify title yake 1 2 3 tondu hota gukorwo title agacoka agatoima mutation twĩtĩtio na wakiri rĩu rĩ ndagĩtoi atĩ tũtiheanaga mutation twamĩtirie akĩiguana tũgĩtũmĩrwo ĩno nĩ ũratoima nena yo hau anyway Ngai nĩ no ũkĩgũra mũgũnda no korwo Ngai ekwenda atwarie ũndũ ũcio no korwo ahanĩkire nĩgetha andũ mahingũke maitho ũkĩgũra mũgũnda ĩkorwo ndũragũra kambuni-inĩ ũragũrĩra an individual rĩu ngĩrĩ barothi ũrakwenderia mũgũnda wake ika search ira surveyor ona kaba ũrĩhe surveyor 10,000 athia korokete the 4 points nigetha ũkĩgũra maduka ndũkanahande irio hene that's true ndukanake kwene that is it koguo information hiyo nĩ ya bata mũno harĩ we tondũ tũkũhunjagĩria tũgakwenderia mĩgũnda tũgeka maũndũ marĩa mangĩ mothe na nĩ ũru mũno kona wĩna kiugo wĩmũihũrie nginya na roho coke ũtunywo na mũrugamo wa barothi nĩ endete bara mũno arĩa ũcio ti mũrugamo wa Pastor Ngaruiya ndete bara cia kiroho hallelujah karibu sana na I know the justice whenever atwarathi nawe kũndũ kũingĩ and I know andũ nomya matimenya maũndũ marĩa tũgeragĩra behind the I know how thutha you face things mpaka mahali mnatoka mpaka mnakuwa very tough nĩkoiga barothi yake kwĩra atĩ ndũrĩ watũngana in another way tondũ nĩ maũndũ maingĩ twanatũngana namo beside na kũhunjia beside na gũtungatĩra mũingĩ na ũgakora harĩ andũ marahinyĩrĩrio na tondũ twĩna andũ me watho-inĩ na kũrĩ andũ moĩ sheria na maũndũ macio mothe ũguo please surveyor wa ndũnyũ njerũ na njĩre surveyor wa engineer na surveyor wa Munyaka we need to have a meeting tutawapigia simu tukitoka hapa na tujue mambo 1 2 3 nigetha tukihurira registrar tugutiga mwanake ucio nĩ ona kĩhoto gĩake exactly taito turamurehera gwake tutikuhũthĩra safi wake that's good tugutiga mwanake ucio nĩ ona taito na nĩ amenyita na moko make tondũ kĩu nĩkĩo kĩhoto ũngĩona ũyũkĩrĩtwo ũguo nginya ũgathithi na ũgĩtwĩra rĩ ũguo gũtiarĩ gũtheka hĩndĩ ĩyo ndiakwa nginya video ndĩna ũrĩ hiyo ĩndĩ waragia gĩthũngũ kĩa Ethiopian Airlines anyway karibuni sana asante na ngakimenyithio harĩa Bethel Gardens hatingia gatonya mũtwĩrĩ gatatũ tũtigarĩte koguo Madam Phyllis arĩ kũrĩa wabici endereire thimũ yaku we ũrabatara kĩndũ gĩkĩrĩ na taito
By the way, no agatuge kindu kina taito. By the way, ni nenegeria taito. That is it. Iyo na ndina yako by the way, no ndio mo investor ku. Yeah. Wewe urenda mugunda riu wina taito taina. Na niwe gona wane taito ugeka search. That's true. Very much important. Very much. Karo kanira ingeria rito inere yaku. That's true. Mugunda wa Bethel Gardens aria maragurire all the 31 plots iria itigarite igeria ngai thatu ciothe ciena taito. Koguo ni kindu ungika search na ukore rito inere ya whichever ria kambuni kana riaku after gwikirwo transfer no wike search at any given time na wigwatire turendia cash million imwe urihe na mwari mugima installment 1.1 urihe 200,000 cingi urihe na mieri 6 na ndukariganirwo ati guku ni kundu kwina aikari ni kundu andu maringi muno kwina estate nyingi muno iria ngugwetagira haha muthenya mashukuru mariri and this is the face of Kitengela kwina maina thitima ngubuye urenda guka kuigithia haha Bethel Gardens menya woka gukora itonga iria ingi murigania nacio hau tari kuma Oloika International School guka mugunda-ini ni 600 meters kwina maĩ na thitima ndukariganirwo ati there are a lot of estates kuma haria ola kuingira na urio within the CBD agitengera tudakwira this is a face of Kitengela gwenda woitie mafu yako ni kwende mwa ya brotish 0798 008 008 ndoshokoro mwega karibu sana Pastor Ngaruiya gatha tuki bwana asfesa ya dokiwa toba koma heshi ya wonjoria ndio halio kaundu manyita halio kindu manyita ona he safe wa jira ndimo no wagwitu ajira please tajira ritwa ria safe ucio ndagututhukiria ritwa Sio safe wa gwitu aja ndagututhukiria ritwa na mundu gwitwo deputy hena deputy yeah okay ndio kwa kinya kou tukwaria behind the scene so ngoretwo ndi mwega Jesu mwathani yes hari andu matwira ti muthe Friday twamokira ta ici ndamena niguo Jesu agoka ndamacokeria bagamwe to hujetie ri he mundu ranjirire nguguria kanyamu ke haha wow na njoke ngurehere na ngwiciria tondu secretary ni araigua ri ndanyandikira ritwa ria mundu ucio nigetha ukihoya nduguke muririkana riu thina kone ndabambika no tumure Alice Buya ni ukuhurira thimu turangalia hiyo maneno Alice Buya Hello, morning for you and pastor, you are going to help me. I have that problem, I will call you later. Pole sana. Tafarudi si ukue CID. Wow. Yeah. Mwambie Mungu ambariki sana. Kwa ajili ya charger. To God be the glory. To God be the glory. Yesu kia gatho ni ndo charger. Kwa nini ndikora wa charger? Nona demo gadi naruta. Ndacokeria gatho ni ndo charger. Ngai amukiri ogoci. Mutikira thimo nore wagora charger no Ngai amurathima. Nere maiganire matia kumenya. Mahuke njaburia nginya njegeke. Kendore. Oh wow. Shalabakanda bayanda. This is it. Go to haha. Oh. Good. Wow. Anyway. Eta go mere kuma UK. No gorete tablet yo. Mary, God bless you so much. Ndukirore wakiyete Ngai aroke murathima niko ira. Bethe ni arathimwo na atungate to yari otungata. Aga gutungata no akamerehe Kenya ko Uganda. So to God be the glory. Ketabe tucokia Ghana. Yes. Gaturume ka uthingu ni twagutiana twagucokeria ngatho na ni ndambararia na ndatugeria ritwa riaku ni tondu wonene no hoti wa ritwa riaku muthamaki wa riri gaturume ka unene we Jehova utari wahithira andu aku Jehova riri waku no tugi wa ritwa riaku undu umwe njitikitie tito gutungatira na tito gukumathia ni wega Ngai ni tondu wa mwari wa ithe witu Mary ekoria Jehova bururi wa UK mwathani ni ndaria kirathimo kiria kiumanite na kuriwe Jehova we urathimaga andu aku no kameka maundu motugi na matha ugicerera andu aku mwathani ndukamuhetuke naguo riri wa kiugo kia muthenya wa umuthi reke anyitanire na kio no tugi wa kiugo giki Jehova reke Ngai kionekane thiini wa muturira wake ndakanage na ndakanacae na ndakanarire ndakanacae ni ndwari na ndakanacae ni ruo na ndakanatunywo indo ciake gaturume ka uthingu ni tondu ciiraniro ciaku ni na amina mwathani we na njiarwo ciake Jehova maroti
tuĩka rathime nĩ tondũ arĩa othe manatuĩka kũrathima ndungata ciaku Mwathani wanatuĩka kĩrathimo kũrĩo. Jehova mũtumia ũrĩa wanyitire Elija ũgeni Ngai wamũrathimire na mwana mũkĩndũ aterĩgĩrĩire na atehokete, na rĩu ndaria igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ agethe maita 100 maita 60 na maita 30 kwa goci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega ona nĩ tondũ wa barothi kwĩhokeka Ngai ndaria kĩrathimo nĩ tondũ Mwathani witũ nĩ wagĩrĩire na wĩ mwĩhokeku, nakĩo kĩrathimo gĩaku gĩkorwo hamwe nake nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai no amũrũgwo Jesu Kristo na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twakomborani na twakũnenehia tũhũthĩre tũgĩthiĩ gũtungata na yo ĩno nĩ ndamĩamũra ũmũthĩ ĩrute wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ndakena mũno mwarĩ wa ithe witũ. Yes. Ngwĩciria ngũmũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre thengiũ mũno. Nĩguo. Amen. That's good. Hallelujah. Na gatumere ati tukuga ati riu no yo irabatarania nigetha isitige gweka atiri mone ngithi ure henge yatigwo koguo haikigana mundu ngi uwe kwa murigo ucio ri. Amen. Ti uru tondu cigire ni even better. To God be the glory. Riganagira ni imwe gako yuma ngari-ini. To God be the glory. Wali kana he ndungata iranjira nyenderia yayo ndaraiguitheka kuhanda. To God be the glory. Mwari wewe wito, God bless you so much. Yes. And everyone. Nyinyoothe mwana tuika kirathimo kuri ni. Ngai wito arotuika kirathimo kuri inyu. Yeah. Biblia yugaga whoever receive our prophet, he receive a reward of a prophet. God bless you so much. Amen. Mwathani akumio muno. Yes. No muthu wimukani no ko ni uracamukite wi kure kana ndu wa tablet wa nyamu ino. Katuga ndina thayo fulani. Ndikumenya ati ona kwarito hari wi kwa Ngai ri ni kwega muno ungihuthira economy ya matu-ini ri karagokenete ona twahitukia biru ni gwauga endi ungihuthira economy riu hati ari oro biru ungihuthira economy ya matu-ini ri karagokenete no ungihuthira gukuthi ikara orakarite ndio arutire kuhuthagira ya matu-ini. Iyo niyo tutari handu tukagiana nayo tondu iyo ni favor mundu ndwaragia horo wa kurituha ukoria tukine na producer rwimbo rucini atiriri ruraura gwate moka mega atumoka mukire maria maroka mega kana memoro yangiko maroka uguo mokite ri. Yes. Reke tucokerie Ngai ngatho. Niguo. To God be the glory. Maundu matandatu maria marehaga kana marehaga maria mangituma juga ni maundu matandatu maria marehaga na magatuuria uhotani wa Ngai. Yes. Tondu baruthi nyambe njuge foundation ya kiugo giki atiriri nigetha mundu wothe ethaga uhotani na ndenda kuheana na uhoro wa ateng'eri a Kenya. Ateng'eri a Kenya he mahenya makoragwo moikaine ni mao tondu o ni mahotire kurehe uhotani na makihota ku maintain victory kwa ihinda iraya. Akristo ingi kiria matari matihotaga ku maintain etagwa victory na gikuyu uhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao tondu muheani uhotani ni Ngai. No Ngai nendaga ukorwo ukimenya ni atĩa ũngĩka uhote ku maintain irathimo cia Ngai. He handu twari nawe mucemanio na handu etagwo Utawara he kiugo waugire no niĩ ndakinyitire ndakwĩrire niĩ ona tũkĩaranĩria na mũndũ ri kana twĩka mucemanio-inĩ ri I record many words cia andũ nĩgetha nyite wanaigua ngĩheana barothi augire kana Mr. Maina auga kana mũndũ fulani augire. Yes. Na hindi waugire atiriri no endete gũtwarana na mũndũ no he andũ ona ũngĩgeri kwĩhinyĩrĩria ri nĩ aremaga nego augire no kiuga ona ũngĩgeri kwĩforce ri ndwĩhota niki gĩatũma uge atĩ nĩ ũhotaga gũtwarana na mũndũ no he kĩndũ mũndũ ũcio agaga wĩigĩrĩrĩki na ndinauga hau kamũcema ũnyite wega he ũndũ tũngĩta rĩu ri eke heane ũhoro nawe tumanĩtie nawe kuma Kĩgoco FM. Yes. Bana siwe sana andu twarathiĩ tukanyua gacai na harĩa handu hetagwo Highland hetagwo Highland twarĩ na mũndũ wetagwo Kĩama no arikana nĩ akĩrĩkũ Highland ya harĩa opposite Pizza Inn rĩu eke ngĩkwĩre na andũ aya matikanjigue nĩguo warĩ mũthenya wakwa wa mbere kũingĩra mahoteli rĩu okorwo wonaga ndaikaraga ũguo rĩ tondũ kũrĩ airĩtu othe mekĩrĩte miniskirt ũguo na ndatwarire jeshi ĩno how Garitos twauma kũrĩa kũhe awards nderebari na mũndũ witũ Junior harĩa reception ri
na ngikatha guku ite kugwete matiri maingira riu makenete na ni ndiriona ta he undu njekire kumbe mwe baha magicokagia ngatho wow ikaino areka ego nyona secretary to maundu mai tuhetukaga nyamu no tukarigwe riagwo nia ene rato garito makarigwa kana garito ra ina ya task cafe ta derefari koragia he ngikaingira guku ni Nwega ngurega atiriri nigeta ngoya gukinya gikiro kiria kingi ahuthagira andu niguo nona tari ukirathimo iki kianginyirira na ni ngutia Ngai tondu riu ino ni ndona ya kuhuthira kanitha-ini neno ndiathi kumiethera kamuhuko na ni ndire actually ni kwaga ndaga ndona na kwa irio kiria ni ndatuma na industry ndikandu kuonekana no ni njuri kuonekana riu hano ndiakwira atiriri kirathimo nigetha gikinyire mundu ri Ngai ahuthagira andu tuma ari riri highland ndakinya ri okono anutire muno no kwaria kiama no ni ndaikaraji karite yo ona tukiaria tondu ndakoria andu mekirite miniskirt ni ndirigite kuona andu mekirite miniskirt githemba kiu riu ri ngirigwa andu aya hari mekira miniskirt ri na ni nginya njui kwirorera mundu uguo ni kwihia ri riu ndathire kuhera mehia maria tukihera gwitu kanitha-ini mwathani turekere iguru ria kuona gwiciria na gutarania na kuona no ndoni athuri ange maiganire uguo kwa jonge wari na ngathiti harega excess mekuje ndehera mai tiga mai just come kajuice riu ngikamenya ti mai aretia ngiona taramugia tu arenda kumuona agethi na agicoka agethi na agicoka na nginya kurathimia I know it is a many years no rugendo ru duothe ri tutie twikara thi gucira for those all the years that mwaka mwe na tiene na tietatu na tiena na tutorete nawe guku studio ona ukiambia studio no ona tukiambia na haria no arika ndimera kuigiririka it's a tradition tariwa na tukona guku no makwire ni ndire mundu wa guka kwirwa ati kinanga kiuma haha ngagithire ni ni ngukinyita thimu eno ngwire mbeca cia thimu eno ndagurite na mbeca cia kina tablet ndagurite na mbeca cia kina ndiendaga mundu ra history tutaraiguithe kugo ni tungithia along the way nyana ni urahana tongi ngugia wara kana tongi ndora gacira-ini kena shortcut ni no kuona no turana go nawe Ngai amokere ogoci rekio ni kamitinga utwariri ndatwika a bit strict to ne thuire kuheteria andu na ne thuire methuire akohe andu maigua me aritu ngoro mahiteirie mundu na ni we ni ndana thondeka giikaro na ngakuhurira thimu ngathie kuherera mundu ona ko ndimuhiteirie ona ndimuhiteirie odia gyo kwa thabo gwanja riu ri ndondo gatiriri nigetha tuturie that level kanondo cio rathi na mbere ati ni ukwihohokera indo cia studio cio kagitengera cio ekehunjio kireke guka rucini haria tubangeire tha 4 kireke guka tha 6 gihoka tha 8 gihoka 10 gihoka 11 ndende kuga haleluya bwana nizo boy hokeku jugi atiriri thiguria maundu macio mothe ri kiria andu magaga Ngai ni aheanaga victory na victory yothe ndukaga ni tondu wa hinya wa mundu ndukaga ni tondu wa Ngai na andu ni magirire kumenya atiriri ni ati ingika nigetha ndehe uhotani wa Ngai iguru ria muturire wakwa no ugwati uria munene ri ni ku maintain nona ku maintain ni gwika atia guturia naona guturia ku ngoro nginya aini ni makoretwo na challenge iyo nene muno ugakora mundu ng'ani ari iguru ni athirire yakirire ona mundu ndiagwetire ritwa munjo marajuria Ngai athire ku njua ni akuire ndamwira Ngai bwana nitakira na umenye ndeto icio ni cirega kwario ni Eric Omondi just the other day ni kuririkana agicigweta athire na Ezekiel araria ira na urugo ruingi muno ndio kana athomire ka message gake kaira arauga andu aria nageria kuoya muno ri ni na mo disappoint muno that is it na ndio ndeu atiriri kugia no hoti na ku maintain no korirwa he maundu matandatu turenda kwario mundu kiugo guo na nginya wendo ndio maya mone ku maintain wako mukihikania na mundu ai na wendo mwingi muno no wendo ucio ndume no aragire ku maintain niki giki kionekanire ati faruthi ndungereire irio ati ndingereire irio wa Ngaruiya atari hau no riu kana Ngaruiya ndangereire utakinye ona ndakinya tha 8 no riu nginya kwara no arire na maguru aikagia maguru araga maguru guo yani udocio ugiuka haria kuthagana murangure na agakuhagi na agakugambia ng'ang'ang omuthe oragia ciana ucio no guo ingira oragia ciana ndari hakuhi oragia ciana kaniwe kaniba ugithio kwa gambuti ciambia murango-ini
ukiambata oko wikara nyumba ya cia kana yake ri utungagwo ni mubuto ule mwana gwo wira cia iguru ukarigwa atiri what happened all of this mundu mwari ndugu na mundu mwamuranetie ngoro mundu mwakinyokithaniti nake niki giathire na mbere thiini wa muturire wake na nĩ tũuga atĩrĩrĩ maũndũ maya matandatu wagĩrĩire kwĩmeka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana wagĩrĩire gũkorwo namo nĩgetha ũhote kũgĩa na ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ũhote kũ-maintain gĩkũyũ makĩranji kĩa magũrũ gũtũria yani maũndũ maya marehaga na magatũria ũhotani wa Ngai tondũ ũhotani ũheanagwo nĩ Ngai muthuri aheanagwo nĩ Ngai wendo ũheanagwo nĩ Ngai riri na maguta na kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko ona fame ehanagwo nĩ Ngai. Yes. Gwĩcio wana igwa radio na nginya mũthĩ ũkire gũkorũria kana radio no itoire. Waigua nyuma na barothi. Radio ĩtagwo mwĩhotoro no itoire. Tondũ kĩndũ kĩeheraga na andũ aingĩ nĩ maremirwo nĩ kũmenya maũndũ maya na makĩregwo nĩ kũ-maintain ũndũ ũyũ wothe. Even politicians. Even the politicians. Ũrĩa andũ marĩ igweta mũno. Ona tiga politician, the pastors. Kuria hujia wauga Ngai ucio ona kava he mutumia urokire kunjerera gwitoira atumia acio mararĩrire wabici turarĩranĩra maramwe marathi ati matiretikia nini matungana ni wabici majiguite Kĩgoco FM ngeana testimony na maturite mang'ang'anĩte ire nĩguo marahotire gukinya gwitu kanitha-inĩ na mwari wa ithe witũ Naomi all the way from US na agucoka gwa mothe US na arĩa angĩ megũkũ akina Mary akina Mary ũrĩa ũngĩ twene kuna andũ aingĩ maumĩte US na Ngai amarathime nĩ mokĩte kanitha mũno na thikũ ici nĩ maroka kanitha Faruthi ku maintain that favor na ku maintain that grace nĩ andũ igana kwanyu itũra muonanagĩrĩria mũndũ ũrĩa arĩ ngari ndarĩ mũndũ ũrĩa na itonga ati ũrĩa nĩwe warĩ ndagĩtarĩ wa gũkũ ũrĩa nĩwe waheagwo kwaria akabandwo mũciĩ maimwo handũ we anengerwo arie mundu wa mbere kugura rori itura riri ni uyu mundu wa mbere kugura maithikiri ĩrĩa yetagwo Raja okorwo nĩ maithikiri yetagwo Raja ni uyu no muthi ndoikaine umuthi ndaiguĩkanaga nokio makwenda andũ tũtũraga na gũkiria crusade open air mathio maga umuthi andika ne thio maga ona ndoikane athio maga ona tiga ũguo ũngĩgeria mũgeithie Nairobi Bwana asifiwe sana. Traffic twamirutire gwa Kenya traffic kwa borithi tukimerehe kwa honokio. Ukigethi mundu mwathani agocwo look look right again. Amen. Yes brother. Yes yeah. Utigire ko mandi utu uhonokio. Na tene andu mahorutanaga. Adika rio nderio gwiko go hari aruiro. Adika gazirarika. Ai. Ngai baba Faruthi twarora maundu maingi akaso cio ali muhunjia ora mugeithie mundu mwathani agocwo agakora yes kwana teria akagere ciugo nyingi nigetha uriganirwo ka wimwe ka ni ukumurutagira wira uriganirwo kana kari kambuni cigana ciari na maritwa manene no muthi taro riu twina mbata ngwiciria no rikanaga ukihatuka handu ena pizza ini ukona mbata no ndu nginya nikiendagio ku ugathi ukahituka kambuni yetagwo fulani tondu he maundu manindikaga maundu maria marehaga kigogo na kurika hindi ya gacicio insurance brokers Faruthi ni wari broker munene ni wari agent munene wa gacicio brokers na hege yari computer college yetagwo atia yetagwo riri kai mani ariganire yetagwo Ngadu computer college ukamigwa tugichagi izo sheri gweta sheri gumo task is sheri gumo muno yendo cietagwo Nakumat ati ungiokire na paper bag ya Nakumat Jack and Jill na Jack and Jill ndio yari kiria network ya tauni wale gakuona Faruthi ni ora no athira kiuragia andu kama makuonete agerete hau ndaike wengi na nĩ ndenda kwĩra andũ a Ngai umuthi turenda kwaranĩria na inyuĩ nigetha tuone maũndũ marĩa marehaga ũhotani na makaũtũria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku akenya metigĩrĩtwo nĩ tondũ nĩ moĩ gũtũria mamĩta the record ĩtagwo atĩa breaking the record world records ta keep egon no na arahotire rĩa mbere rĩa kerĩ na ciothe keep the record no twĩtaga goat ũyũ mwĩtaga goat ndangĩatirwo ndangĩahirwo rĩtwa rĩ nĩ rĩũru na nĩ ũndũ waikagia itimũ no rĩa etagwo atĩa
mundu mewaikagia itimo andu othe magakira etagwo atia Ngai egon keteri guikia tondu aramirwo ne commentaini aramirwo ne commentaini ndungata ya Ngai etagwo atia ni ukwandikirwo ni andu aya itu moe maundu maingi nginya maria tutoe Julius Yego Julius Yego thaici na ikire itimo akifuja rekodi the other keinaina niki giki kiahanikire akiremwo ni commentain that position ni aujere ko makogo na move na power no muthe matitoire niki ungika mundu wa Ngai ni maundu mariko macio marehaga uhotani na magatuuria uhotani wa niki maundu macio mariko marehaga na magatuuria uhotani wa Ngai iguru ria muturire waku Faruthi ni igana mwambaraini na studio na nginya muthe ona ni ariganire ritwa ona ngimuria no omuririkanie wari na studio yetagwa Mathiukure ni waririkanaga no yariho ni aremio ni kumituria na kiria andu matari na nikio andu matwikire ngombo magitwika muturire ukimarituhira ruo rukingira muturire-ini wao magikinya handu ha kumena Ngai kumena andu ao tondu monaga andu ao tari o mamathukeirie tondu monaga andu ao ni andu igana mari na ritwa thiini wa family nginya wakinya mucii mamu anyu aruta aciripa agakunengera akinya the maguru matheri andu anyu thaici no wiragwo ng'ania thambia gemia Nairobi moko na muoka na ngari imwe tondu andu kiria maremio ni ku maintain na ni wagirire kureha uhotani onoko ne tuinaga tukauga uhotani oni witu niki giki gituma politician arikia kuthurwo agate ladha agate fame agate grace agate maundu macio mothe uhotani wake ukariganira na tukarigwo kahe mundu no ne ta irio ciagita test net ayone na ne irio riago muthenya ne ta irio ciagita ne ta nyama yagita cumbi yeah kana ushafaci ciagita cumbi kana irio ciagita test ukarigwo what is it mundu tare warwara malaria makomena irio ndangĩnyitwo tũraria ndagĩka ĩno kana mũrimũ ũratũma ũigue nginya mũnungo wa irio gacinyarara na nĩkĩo tũrenda kũrora maũndũ matandatũ marĩa marehaga na magatuuria ũhotani igũrũ rĩa mũtũrĩre waku tondũ ũhotani nĩ mwega no gũtũũria ũhotani ũcio gũtũũria ũtonga ũcio gũtũũria rĩtwa rĩu gũtũũria maũndũ macio mothe urabatara maundu matandatũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩgetha mũndũ wa Ngai ndũkanakinya handũ ũkaruma andũ anyu ũkanyarara andũ anyu ũgatigĩra ciana ciaku kĩrumi ũkathiĩra andũ anyu oho wonage tarĩo makorogire tondu you become a storyteller ndarĩ ngari ndarĩ mũrathime ndarĩ mũhotani ndekaga maũndũ manene kari kiki giathe kĩarĩire kĩngĩ he kĩndũ wagire ũkĩaga maũndũ matandatũ marĩa mangĩtũma ũtũũrie uhotani wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku wakiuga ũguo na kũrĩ nginya ciana cioĩkaine nĩcio ciatongoragia cukuru oh my ũmũthĩ arorete hakuhĩ kũrigia no origagia kana arorete kũrigia kana angĩ nĩo mathomire mũno nginya magĩkĩrwo fundraising hĩndĩ gweka harambe no thaa ici no hingagĩrĩria mũtaro ona ndũngĩgia mũndũ watũra atongoragia cukuru no ũmũthĩ nginya ũmũthĩ ndarĩ ona wĩra nginya ũmũthĩ atũraga na maratathi he mwanake ũrangoria nĩ ngwenda tũmũ interview nawe mwanake ũcio aranjĩire nĩ aratũthikĩrĩria mwanake ũcio aranjĩria atĩ mamu wambire kũmwĩta kairĩtu gake kuma hĩndĩ ĩyo eriragĩrio nĩ arũme we ndendaga airĩtu endaga maũndũ macio makĩmũikarĩra na mũndũ mũgima mpaka nilimwangalia aliniongeleeshea kwa ofisi na akaniachia barua ngimwĩra kama unanisikiliza na ninakutafuta nĩndagwetha uhurire thimo twarikia ha studio mwanake tondu ena wendi wa gutiga no aranjĩre mamu wambire kũmwĩta kairĩtu gake ndienda kwaria tukĩaranĩria ciugo ici nĩgetha tũmenye maũndũ maya matandatũ nĩmo tũrabatarania andũ a Ngai nĩgetha tũhote gũkorwo na ũhotani na tũtũũrie handũ ha kuuga atwarĩ na Kipchoge handũ ha kuuga atwarĩ na Maradona handũ ha kuuga atwarĩ na andũ metagwo ao Aoriech handũ ha tugage twarĩ na andũ mathaka mũbira wa Kenya and they forget about them tondu he kĩndũ andũ mariganagĩrwo Faruthi Mũini wa Rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩũmbũkagia ndege nĩkĩo kĩmĩkaga atĩa nĩ kana ũkĩũmbũka Ethiopia na wamakire ndiũ kana nonire kĩwanja kĩa Ethiopia kĩ handũ kĩanda yambatagĩra kĩrĩma-inĩ wona kĩrĩma gĩthĩ waku kũrĩa mĩanga nĩ nyingĩ mũno wona ndege ĩrambata kĩrĩma kĩ mwena ũyũ yani wonage wĩ ha ona ndũrenda kũrora he mũthuri wĩtagwo Francis
mena Dorin Batoire ku. Bajiria kugeithi muno. Ya uri Dorin ajiria toire haria Kikuyu. No ni ajiria ndiamurini ona ndireka kuigwa Francis. Ajiria mararaniirie. Marora haha ri Dorin augire mbu. Ona kirima kinuthu. Na ararigwo ndege kwambatira ku. Na kire kiumbukagia ndege nginya ya mbate ihetokeire maicio cia Ethiopia kiwanja kia Ethiopia ri. Ni hinya uria wa miumbukia. Na koguo mo Kristo nigetha ugie na uhotani thiini wa muturire waku ri no maintain uhotani tondu kugia uhotani na ku maintain it is two different things. Na rikio twaria oro wa maundu maingi ne kuri ciana cia tongoragia thaici tutongoragia ne kuri politician mari igweta umuthi tutimaiguaga ne kuri andu mari rito inene ne kuri mundu ari na rito inene na ni anyirire andu ona gukira andu maraingiria government ino na taru ungegweta uge ngadia tiana no cio na ndoi kwaria ni anyirite andu ndagika ino uhotani ni wokire no ni aremirwo ni ku maintain victory. Na kiria mundu wa Ngai wagirire kumenya ni ati ungehota ku maintain utonga, victory, fame, legacy, title and indo iria Ngai akunengerete. Maundu maria Ngai aguteithiri kuhotana, maundu maria Ngai aguteithiri kumagia na wagirire kumenya iguru ria maundu macio mothe. Undu wa mbere barothi no muthire tuguquote scripture nyingi. Undu wa mbere ni kindu gitagwo anointing. Daudi ataitiririo maguta ndangiahotire guthi guthamakira Israeli. Daudi ataitiririo maguta etagwo kihike aruru. Daudi ataitiririo maguta ndari rucio rwake ndari mwihoko wake ndari anja ya muturire wake. Na nigetha ugie na uhotani thiini wa muturire waku kindu kia mbere Ngai aroraga ni maguta. Na tutirauga mama gwitiririo kanitha macio itagiririo tungate ndio nyiti uguo we uitiririo maguta ma kumemerekia na mama ministry kuri unge uitiririo ma evangelism kuri unge uitiririo ma politician nikio tuina tukauga atiriri mutongoria magana iguru kwinga na tikwenda kwa andu. Kugo mundu wothe agiciarwo Biblia yuga atiriri before I formed you I knew you. Otana umanda mamu wanyu ni ndakui no utana ciarwo ri ni ndagucagurite na ngakwamura. Kugo he undu uria Ngai akwamurire na kugo kindu kia mbere wagirire ku maintain na kindu gitagwo the anointing of God. Maguta ma Ngai maria moka iguru riaku kiria kiana ni na unjingi ne kwaga kurora anointing ira Ngai amaitiririe nikia matweka Makenzi. Ungirora Makenzi tene ni ahunjagia wega akaremwo ni kumenya raini yake agitambirira yene wona andu makira kambia kuratha wona andu makiaria horo wa magongona gathi kwaria horo wa magongona no kumirira na kwira andu mathinje nguku tondu no igwa ru ndu horo waki ndu horo wa magongona warikiria wauga atiriri ukarigwo ugathi kwa Ngai ukaigwa atiriri kutoa dhabihu ugathi kwa ngomi no kora kwa ngomi ta kuratigia rukamani akwira andu mugiuka thasi ndimuke na njogo na family yothe muthinje amuminjiria thakame yo mucoke muri nyama yo yothe ati ni mwehia ni mwarekerwo na mugikuyu ucio augire matithinjagira ki mugikuyu ndathinjagira ki ngoma ndathinjagira ngoma. Number 2 akauga ngoma itureka ni gwika atia guthinjirwo. Kuo tutiagirire guthinjira andu gwakuo tukauga tuthinje tutiagirire tondu ngoma itureka ni gwika atia guthinjirwo. Kuo ri twathinjira ngoma icio ri tuuga turikuaga na cancer tuuga turikuaga na diabetes tuuga turikuaga na pressure. Kuo ri nigetha u maintain maguta maria weteirwo farothi ndingetwika reverend keva ona ingeitirwo moto iguru ndingetwika archbishop ona ingetura magoro-ini make ndimwira ndenda gutwika tawe na nikirona ndoma makiuga atiriri Jesu mutumia agikora Jesu ndakuhoya ariyo akwa umwikare mwena wore no ri ungi mwena wa motho. Jesu akimoria atiriri ni wauga wega no riu ri Mary ndi kurihira ngarama ya gwikara mwena wore no motho akiuga akimera ni ri Mary ndi gukua tondu eno niyo process igugererio. Mamu wa akiuga nginya Jesu akimwigwira thake mwira atiriri uria wamurite no gaika mwena wore kana wa motho kiamurirwo kuria matuini tondu wauga aria matire ready kuriha ngarama yo. Na kugo mundu wa Ngai kiria wagirire gwika number 1 ni gwetha maguta ma Ngai. Niki Ngai agwiteire niki Ngai akwamurire tondu kuria ndu metetwo gukorwo we wakiri ungirehe wakiri thiini wa kanitha
na he muthuri ura witu nawe tawate kebicho ndamuthikirire nona ni muthuri mwega angitwa kufundithia horo wa biashara wabagia kuona noti igicomo kamatu na kanua because that man mwire okeke deliverance ndamuthe ata murata witu na tumuthikagiriria na ndio ndauga atiriri mundu amenye nigetha uhote kuhotana atengeria Kenya ri ndungikora uyu uratengeria ihenya ria 100 meter aretwo ate wagu na no racindire kanau mundu rume Omanyara thio negere Omanyara tengere 5000 meter ukumuka arutite rurime nja anyitiriye kahaco niki tondu o mundu ni teiro ki line yake ingiambia kuga ndute media icinyabi gwika uria wikaga aiya labana mayanda bakanda guko igere hoyaga ngoma niki andu maiganagira mundu na hoya ngoma tondu ndenda kuigerekania nawe and that grace that anointing is not upon my life na mundu wa Ngai wagirire kwamba kwimenya abotige kwiringithania na andu aria angi tiga kuringithania kiriko giaku na mundu uria ungi ni watoheire mwandamu haha atothomithie horo wa sanguines na ki na melancholy ucio niwe pragmatic na ucio geta wate choleric riu ngwiciria hari ukinyite ona gute mutumia kana kuhurwo ni mutumia ni umenyaga ona watungana mundu taru ni amenyire safi no amenyire safi wa ndonyo njeru no alikuwa mwiri you must face the ni ukuvesi huwa uya tondu atunganire nao andu mamenyaga line yaku you know jikarete nawe he mundu tumia wa CEO mwaranjuria atiriri eka undu acokeria maita maingi ka baruthi na baruthi hau ngimwe jikarete na baruthi ngamumenya baruthi no arekani nawe agithekaga na arekanie nawe one and for all oto wana ironda cianda niki wa mwikire and I told them openly na baruthi arekagia no agutihie agikwira undu tondu akwira ngirathi kahora okay wonira ngirathi ino uyu ni thubukane ma andu ni thubukane ma ndi arikani nawe ni hoyagira andu akua wira muno makote ku understand agitrai na wira ya geti brother geti ya morije bwiki kana yoka kubeverekia ndwarire secretary ngiona uyu secretary ni mukure kuringana uria wamwira ndacenjia ucio secretary ni mukure na gutire ndona tari uguo wewe ni wewe uguo wikaraga ni beradi that is you that is you mundu takoya akwendagira aturi gukiario horo wa nyemu icio ri ndona magitheka moga bosi twata miroi bosi twata miroi no bia thina ni wariki na watabanagia igongona na ni undakwira atiriri he maundu wagirire ku understand the anointing of God mutengeri wa mahenya wa 100 meter ndangitengera 5000 meters tondu mundu ucio ndeteirwo raini iyo na maguta maria itereirio ti ma that grace na nikio rona andu angi ni mare mwende kuhotana na ku maintain that uhotani thiini wa miturire yao uraigwa makiuga ndirahingurire biashara irathira ndirathire murimo ndirahara tarwe mundu uranjirire atiriri umwethere wira wire baruthi anjethere wira ona kono wa ndereba nie guku eko ndugitwo France na igwe France na thiini wa France iyo ri twina andu maikarite wega na muturire wao ni mwega no we ni athi France na ranjirie njuriria baruthi anjethere wira wa ndereba tondu he kindu mundu agaga ku understand baruthi he kindu kimwe waugire twina haria S3 garden kana 3S garden wanjiria atiriri I'm ready to leave the job in Kegosho FM gikuria are you sure are you okay ukija waheo mieri iri no ukija I have decided ndika twali Kegosho wanjiria atiriri ndathi gutungana na boss na ningiona ngirigwo kana we sawa lakini watigire wanjira ndathi gutungana na boss na ngitiga mathi gutungana ki thika methagwo choleric ni mwe gutua matua no githie ukijawathi gutungana nake hau na tugitigana nawe tugiuka ngitiga wathi ki hada eta wate area thika road anu wa diari ni maranjogo thahame na mbui waka me message marenda thome hana jeroge ndikana wamiona
Jina miona. Gosi igira ho nigetha mithome. Ndimarenda nyanirire na ndikwanirira. Ngwendo mithome nigetha nigucoka muhoere baadaye. Nindi thiete ndirameona mundu gwitwa ni wadia mwena Ambui wa Ngaruiya. Ndamenya hana njoroge. Komona gosi kienda. Ngororere. Maundu ma ai wewe kora mono refresh. Hana njoroge oyo. Ne kuhoerwo. Ogwo Ambui wa Ngaruiya mutikamake. No ri Ambui wa Ngaruiya siri matiraro kuguo the hekigo mararo agika ya kore. Yo ya guka kurekereria. We know you. Tupende tara ya Kristo. Mwana wetu ohore thimo namba yakwa ya thimo ni 0710180200. Na hane odakwira farodhi atiriri. Niki kiatuma andu mako in this situation. Yes. Todo mundu ndamenya kiria kiatumire Daudi abie kwa ushagara egithaka. It is because of the anointing of God. Na nikio wonire abire guthie kureithia ng'ondu sheithe nigetha ahote kureithia andu. Musa abire gwikara kwa Farao, asherirwo kwa Farao, amenya muturire wa State House. Ashoke thi kwa Jothero ni haria twaririri, haria twanyuire mai. Na nyuire mai githima-ini kia Jothero. Na mari na cama, twanyuire maingi muno. Othigara utangi makuwa ndege-ini ni ngiokire namo. Hau niho riu no Musa gitire haraihu na kihinga kia Musa. Na guti si hau nyitanite by the way, mai me haha na kihinga kiria gakania kirio hau. O uria Biblia yugaga. Arikia Musa hau ri agikako kwa Jothero weru-ini cio 40 years. Agicokio Misiri kuria twari. Atongorie ciana cia Israeli 40 years. Tondu Ngai endaga wambe o embrace that grace. No muthi ndirenda gukuhoera Ngai aguteithie to locate your anointing where it is. Tondu andu ingi matio ni undu wa kurathirwo, tondu aria maumireire ringi tumireire kuhoerwo na kurathirwo na kwirwo maundu tutiumireire tukimenyaga hari haitu. Faruthi reke ngwire wendo umireire taruri haria waumireire wonire atia mwendia wa matumbi nginya ukeinirwo kiro mwendia wa matumbi wana kuma harori wibange orerie tondu matumbi maku magutwika mahiga ukiendia minyore ya nairo ni kuria githurai. But that was not your right. Don't hotire to maintain your victory until the time waingiria thini wa media. Na ni tondu undu ucio wi thini wa kuri wathiaga maguru ukiambata ugithi bahasha wathikagiria mohoro ma redio ingi etawata kumuramura magatheti ma redio ingi uthio ukamuramure maria wiguire tondu no hoti wa kuria fair na nduri no hoti wa ki kugura gatheti na ndari goro ma ciringi 24 ende baby ya ma ringi ciringi 24 no ri nduri no hoti ucio no tondu riri maguta maku ni mambia gucangarara maguta maku ni mambia gutema njira maguta maku ni mambia gutera gwekatia wetha kamwenenia ga guturikania hekindu kimwe ndi aroria gwitu farothi kanitha gwitu ira he mwarĩ wa ithe witũ na ani nĩ njũĩ nĩ atũthikĩria Anlin he mwarĩ wa ithe witũ athire Dubai na wĩra wake ũragacĩra he brother wa atũthikĩria Ebo Tswana thaa ici he mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ Paris na ũrĩa ũrathire ira US he madam Elizabeth he madam wa PCA Socioni US ũrĩa warĩ wa Praise Team. Okay, ndiakiuga atĩ nĩ ndĩ matwaraga wambe ũnyite ũguo no ndokire ũkera mũndũ atĩrĩrĩ wewe umegojewa katika mataifa no mũndũ erora arĩ akenyarara akina Kate arĩa mekũrĩa Sweden tondu werora na warora kuria umite kiria wagirire gwetha abotige kwe judge na your background aborore uroketi the anointing of God upon your life. Anointing ndio ugeno ya shufa abotige neneyo kuria muri maturugana na salad ti yako hakadu the anointing outside of the nation mama yothage okay ni njega ni kuria ya kanitha no mama yothagira tondu ni cholesterol na ukiria ndenda kwario muthi ni anointing ya Ngai eya Ngai uga atiriri ni ndamu kwa murire we ndama mwanyu kuwo he andu agerie kwaga kuingira category ya andu itura ryanyu category ya githomo giaku category ya andu aria makuonaga tondu waga kumarora ri ni ukuhota kuingira thiini wa kirathimo-ini giaku kana thiini wa uhotani-ini waku ndarorie tadio urore story cia riri cia faith Kipiegon ndika niwe akani muiritu ungi arathire gutengera ena kana ka mweri umwe
sijui ni yeye ama ni madam mwingine na ni ahotani ya ihenya riu tondu hau neho aitiririo maguta make ndakinya guko muini producer witu ajekeria rwimbo ruu gatiriri mutongoria magana iguru kwi Ngai not kwenda kwa andu kuo maundu-ini mothe ri no uagmurwo ni Ngai no hekindu Ngai aroraga na nikionaga ni kuri process ya guthondekwo ni Ngai ni kuri process Ngai agerageria mundu agakugeria kwendia minyore akakugeria kwendia matumbi nginya Ngai one woigiririki waku ndoraga shema ni mwitaga maino wa Mariradi ambiri kwendia indo cukuru murito wa cukuru arendia nguo yakiregia bombo account yake ali agana ngima mana student wa form 4 ena ngirima mana to gukuri ginya alimu nginya kwe baba nginya ngale hiri alimu igana ndenda kwira baba ngwandike ndio akiwa baba wake rikire unyitire ndamini tondu mundu uyu ri oka aingira maundu-ini make mothe nginya akinya handu akinyanira Uhotani wonekana na ni andu a Ngai ndia muthaitha muthi ati anointing ya Ngai iria kwamurire from the beginning to locate you today Ngai aguteithie urokora barothi gwake akira nyambura wake na nyama tu nyambura waku ni munene ukimwira thiurukia antenna nginya antenna nyite ku remuru utorega kumiroria na guku kiria concert city niki totimeroragia concert city totimeroragia makukungi totimeroragia kugwothe tureciria turoragia antenna remuru tondu ni kwera katia iranyitira ono ngikona TV igana ati na henge tora guturorire macia nyambene cia nyambe Moikari wa beru na batura bara yiji that's you ndio kona ndio kulika maundu mamwe tondu tigwothe ungiroreria ki tigwothe ungiroreria na ni onderia andu nginya gwitu ona mushirika witu wa kanitha yo rathikiriria roketi kana kuku kanitha yo ni kwageria gukorwo no dinera andu mombe kanitha ndauga andu akwitu kanitha wagitengera wambe orore ati kana wagiriire gukorwo ku tondu he kundu ngitura no Uhotani ndukonekana iguru riaku tondu maguta maku bwana pesa sana maguta maku na hujia matikadwire na woru muhuje nigetha ndugetukanie ri na nduge compromise muno ri itikiria maguta maku le maigana oko ni mari miss nega shuva kare miss wetikire oko nduri aha gutwara andu nja wa bururi ne mari kana yoto ngari tiga kumera I'm taking to the nation thiurehe nguku by the way mundu ciagiririe guthi nja wa bururi ona tarehete nguku tondu ni maguta macio marutaga wira maguta macio borothi wa metikiria maruta wira waku ri thiino waku ri macio nimo magutumaga ukinye haria Ngai akubangiire haria Ngai arenda Uhotani wa Ngai ugoka iguru riaku na kiria kimaintainaga Uhotani ucio ni maguta kiria kimaintainaga that anointing that favor that possession it is that anointing kiria kimaintainaga undu ucio ni anointing tarutha ici tungigutwara wambie kwendia migunda no tukorwo he andu turorano na ni tugukuboci na tuguthaithe no twakinya hospitality ri uti mundu urakwirwo thie Nyandarua ona rumagia ngari twehoka tutariho tondu that is your how no ngora ya kwira ruta wira mitambo sawa na kuria ngitu hingite studio citu ruhe radio twari nacio ona ta hemo ndaiguire ne kuhingo ona ira nderagwo hii studio inafungwa no ndi nageuka gutangatha ni riko yake hingo no ndaiguire ne kuhingo tondu he kindu kimwe magire mahingurire studio tondu kora hingo mahikire tondu kora hiko no nginya utwarane na ihinda na no wega tugi uguo tutari ngiro tani ri ndanekera interview nginya githaka haria kiria set back nginya tonogo tuiage handbag hinda ri tiari ikinyu until the time ndaigure hinda ni ria kinya ngihingura na hinda ri gukinya uhingure ndungingangana no ngihingura ritari ikinyu tungania ni ahingura ona thina umenye ruta ngari unengero ngire ndetari miruki ndetari maguta tondu kiria kitwaraga ngari ni maguta kuo ungihanyuka mbere ngari itari kindu itekiritwo ni maguta Ngai ma ukwimena no mene andu anyu na winyarare ati uguo ugura ngari tondu ni maragura tweto kuonaga maguru bro nike baongereirwo ho ai kothari gaire na mwari 14 bana sana next month marongererwo na about 10 shillings 10 shillings mwari 14 next month andora mwena gasura kukwata kuongererwo either mbere kana hihi hindi yo 14 yara mena gasura
Economy ya matuini. Economy ya matuini. No tuingire thini wa economy ya matuini. Na ni ndakwira atiri, you can have a blessing no ndiragukeni. Na ni andu ingi muno maracaya ni ihiko. Ni andu ingi matiganire o hindi no magi atwana twiri. Kana kamwe tondu ni atengerire mbere ya Ngai kana agicererwo mbere ya Ngai. Gutiri kindu kia bata farothi ta gutaima ihinda ria Ngai. Nigitho twarane na this grace. Na nikio Ngai aramba gutwara Musa kwa Farao 40 days 40 years. Akamurehe werũ-inĩ akamba kumuonia exile for 40 years. Agacoka akamutwara werũ-inĩ. Daudi nigetha atuĩke muthamaki agatwarwo kũrĩithia ng'ondu atindĩkane na nduba. Na atindĩkane na kĩ? Na mĩrũthi. Na nikĩrona akinya kwĩ Goliath rĩ nigetha amaintain rĩtwa rĩu rĩ thigari ciothe ikehitha Saul makora in the valley of Gera. No Daudi nĩ tondũ wa maguta ma Ngai rĩ ona Goliath akarigwo nĩ kĩaya marora. Ane indo cia cuma cia Saul rĩ akamwĩra no mũndũ ena maguta ma Ngai nĩ ahingũkaga maitho ma kĩroho ũkona ndũrenda nguo cia icuma ũkona Goliath arenda kahiga ka rũĩ-inĩ nyoni. Ndiye can understand that revelation. We utari na maguta ma Ngai ri we Saul kana we jeshi yothe ri yona Goliath ikora ikehitha. Mundu ni okana ni kihe kia ruru no kina maguta ma Ngai kiona Goliath ikona uyu ndarenda matimo ndarenda ruhio arenda kahiga karo ni nyoni. Ucio ari mundu wa ground. Jare mundu wa ground. Nyoni igiguthana tuhiga. Ayo tofauti ni ki? What is the difference with this? Na guthaga ukiongo. Nigitho maintain that position. O maintain Uhotani ucio. Uri ungihota kugia Uhotani na o maintain. Kendo kia mbere ni kugia na maguta ma Ngai tondu makuhinguraga magagutua ugatiga utuika mundu wa kawaida. You never become the same person. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku he rĩmwe ũnjĩraga atĩrĩrĩ ũbatara kwĩra Ngai nothing else ũthiĩ ũkaruta wĩra wa Ngai ake Ngai akaruta naguo rĩu rĩ ti andũ. That is the formula. No mĩe we nĩ harĩa wakinya rĩrĩ ũkĩmenya maguta ma Ngai harĩa maruta wĩra thiwĩra mũndũ ũngĩ ũguo. Andũ angĩ nginya matitiaga kanitha maikaragia biacara ũũ nginya hakuhĩ mekĩre maembe ni ya leo kanyamũ karĩa keragwo ua mende ua panya na nĩ maembe igĩte hau na makorobia. Tondu kĩrĩa agĩte kũmenya nĩ kũmenya eteirwo kara-inĩ karĩkũ. Tareke goli, look at these politicians mundu ta Kimanua Icũng'wa na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ndio nĩ kĩmekaga thĩinĩ wa constituency ciao kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathiĩ ballot-inĩ makamacokia. Maintain that integrity. They have a secret. They have a secret. Can performance can nĩwĩra kana kũigua na ground I don't know. You don't know. They have a secret of maintaining. Na mahĩtũkaga kenda kwa noti. Yes. Yani maringaga na baigĩrĩ. Maringaga na mũndũ ũcio tũkũroraga tũkarigwo are you even serious? Yani nĩ wagĩrĩire gũtwara na Ngai kaũndũ kana ũmenye ku maintain nginya andũ makũrora nginya ngo marora rĩ akagwa ndiye wa gũcindana nake. Ona ngĩũraga family yao this woman is untouchable. Ona ngĩrũaga na magongona makwao this man is untouchable. Akigogo no na ngoma gwĩtũra atangĩhutia. Rĩrĩ maunjagania arĩ gitĩrĩte rĩo thĩrĩ ndihotaga kũigua rĩu na ndionogagia Kenya bamate na gongo andũ hena andũ mena itherũ rĩingĩ mũno Kenya bamate na nyoni andũ ũrĩa mangũmeka. Na nĩ andũ aingĩ magĩrĩire kũmenya the line of your calling tondũ nĩyo anointing calling na calling to kũhunjia nĩ wagĩrĩire kũmenya tondũ he andũ ngoma ingĩ surrender about you. Oguo watu ũhoro wa mũtongoria ũcio retwo Ndindi Nyoro na Kimani Icũng'wa ũkora andũ acio gũtirĩ mũndũ ta Kimani Icũng'wa acokete mĩaka igana. Think of that. Nginya he hĩndĩ arũgamia hakuna wa kumpinga. Yani orahetwo aingĩria hatarĩ mũndũ ũrakũmũbinga tondũ he kĩndũ amenyete he thiri amenyire. Neno nĩ ndenda andũ aya Ngai mamenye ũmũthĩ matige kũnogio nĩ mahoya rĩngĩ matige gũthi kũrĩa na fia maheni matige kũthumbũka meciria mamenye the line of their calling. He mũtumia twĩna na nĩ ngũkwĩra na nĩ aragwetha mũno mũtumia ũcio athire bũrũri wa nanja akiuga ndikwenda kwandĩkwo mawĩra ma nasi na kĩna andũ ndĩrugaga indo cia kĩenyenji aija nĩ Amerika akĩmenya kara-inĩ gake. Hey. Turai ko dedicate broti yake kule Kitusuru. Ndio ndakwiraga. Ndira guko Kitusuru. Uthiegere gacira kau. Ukore nyumba uramuria ino ni andu a gukombora wewe. Ni nyumba ya 2 bedroom no ndikina goro. Ndina goro mwari ni 1500.
kaba guthikirira icio tondu ona ya 4 bedroom ndina goro no wekiri amenyire atiriri haha ri gwika atia raini yakwa ni iriku tondu ino ni urabatara ku understand Daudi amenya raini yake niyo augire we Goliathu nimekuja kwako kwa Mungu ambaye unakufuru. I know my God. We ndurenda matimo, we ndurenda maundu macio mothe urabatara all domwe tu. One thing, kaiga. We hana nyoni. No kigutho urabatara jeshi no yothe Saul anogiri. Imagine mundu mwe wanyu wa family amenye eta ukwa mwiri atiriri. Tutirabatara ndo yothe muhiga matungane. Only one person. Mere matikanoke. Mere matikanoke. Kaka no kaundu kanini. Gaka ni kaundu ngota kurugamirira ndewika. Gaka gatika mumaki no go niguo Ngai atumbite ogo niguo Ngai atutwite gotutua aja na umithio kuri andu aya ngiothe no kota kugia no hoti ucio na maintain but there are two things no nginya hata ku maintain maguta maya ma Ngai umenye matitwara gwo kwi mungari na matitwara gwo kundu kwi muratina na mationagio ciero bona umuthi mundekere aciari ungionia anointing ya Ngai ciero no athira ungionia anointing ya Ngai we mundrume na ndaria anointing ya Ngai ndauga ukona utonga no ora tonga na gacari wa rwaka amuthuri ungitweragwo twina eroda uyo wakwira wa twiraga ati wathi na kou ungithi na kou tuigwe gicunguruma nyumira nayo ne grade yakwa. The downfall of any great man, the downfall ya any marriage, mundu moiteria maguta na raitho bitu mundekere ne thikati faruthi angikoni kwenda ku maintain the position ekoni bata maguta ma Ngai kama tu amata dei vero ne converter ne converter Ora bodo buena. No hanu agire converter. Se bro kama faruthi wa thai. Au gati ngena skati ya ekaruka maguta ma Ngai kama tu amata. Ko na converter. Wagire ko mera converter by the way not invert wagire ko mera converter wa mera convert ira convert na nikyo mundu gwetwo Joseph amenya according yake mutumia wa Potifa amwethire matuko maingi muno no riria Biblia yuga atiri no Joseph ni ekire mahitia tondu Biblia yuga atiri ati gugiko Paris gutiri mundu ono ngio wothe tiga Joseph na ke Joseph akaya do agithiko hata kwa bedroom kwa mutumia wa Potifa. Mutumia wa Potifa akiuga this is the day akimugithukira ni brother igana magi monyora hau mauge ekendoria maguta ma Ngai mutumia wa president medugu meige nginya producer witu agiuga kaba tukacira na mutumia mbere cia koria wacio mugunda ni ngumuiguithia no mundu witwo Joseph he maintained the anointing na ndienda kwariria ahunjio the athuri andu auri biashara othe arume mundurume wothe haria arathikiriria muthenya wa muthi if you want to see your generation and your generation and your generation no maintain that legacy nike kia nini ya Mutisa Kitui akenda gutwika president converter juga gaya bagus tahu president dia kan lu ada kan dia ini bagi tak kena gawe konversi muaki ulia mugie kaga kutia bodo ko dia la converter kutia bodo ko dia converter brother my US okay president atiga wira a US atiga wira wa thirikari oka gutuka president wa Kenya converter deda kuona deda brother utaba president bana Orodi ugate deda brother Kenya maguta ma president e converter maguta mage kama tu matawa any successful man na ndio ndenda gukwira mundu wa Ngai any man ukuhota go control mwiri wake no hata go control na maintain anointing of God. No menya metigirite converter ono gigira ngari-ini ciao abokore ithanduku ria nguo orodi ndikambia ndemano na mbere kubukia my extension
Ngaruiya uga urenda lift ukarigo athiri orogikarira ha ni mutongu wa mai muko iganja producer wako ukire kuingira twendo njerui okire kuingura oi nona ni mwenda kumutiga tugithia ri ngwisi ahingura ogwa gikora nginya ha gite kia mbere kiraka na tao Farodi aude ni Farodi aratema ukora gite kia mbere kina by the way ndina converter ngari-ini ire cenjagia mwiri socket yothe ndimigire gite-ini gite gia thutha kina box gia thutha pio kihurite nginya maembe ngurutaga umuthi rũcinĩ tondu kiria mundu wa Ngai wagirire gwika thini wa muturire-ini waku to maintain the anointing convert yo mundu gwitwo Joseph augire kaba ndiga igoti hando Samson ona na hinya ucio ndugu yo ni ngenda gucemania nao ndakinya kuria Joseph ni mundu wa Ngai he muhunjia tukoragwo nake nona pastor wana kuria Maraigushu augaga atiriri niki magerio makoraga andu angi makarega kumukora narika muhunjia tuthia nake na guku Maraigushu augaga atiriri aga kiuria kega muno inyui mugeragio niki kai muri ehia magerio macio ingerewe ingi matorio rucini tiagirire kogwa igwe pedi daiga iyo gari na ijua iyo gari yende yo bel iyo gari unakutaka gari ona ngiro baba mundu ta Samson converter tu imagine Samson akomerio akiriganirwo mwetwo na Ngai akiriganirwo fame yake akiriganirwo hinya wothe acenjeni within no time ne Biblia tatwiraga wega akonvertirwo very fast akonvertirwo the power iramunya itingi the power iroraga andu ngiri agacigana na ruhia rwa funda mundu uramunya itingi akonvertirwo with that ndukana convert yo kwanza ingikora muhunjia ni ugwati tondu convert yo muhunjia agikuhunjia akarwa gite-ini kiugo gikora igwe atiri hallelujah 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 ugayo mothe ne kwega hallelujah umothe ne kwega akaruta ngacima gatinia nyiro mukari gwatiriri kai kigongona kina mwaki akauga ero cio ngiru mwendete mwire no ngwagio muthi mwekisi ya Ngai neke gongona-ini tawagera idungata cia Ngai cia gongona-ini bona spesa converter ni ibero na converter ya converter anointing ya Joseph ya Samson mundu uretigirwo ni Afilisti othe mundu uroraga ngiri na ngiri mundu uramunya itingi ya converter ikimutua gitumumu how many people matuirwo gitumumu ni andu igana matuitwo gitumumu iguru ria miturire yao na ngwire Farodi tandu ari ithe witu ni njui matirathikiriria Penina na aciangi na Bishop Grace kuria nao nani matia tuthikiriria na andu acio angi metagwo Gladys matia tuthikiriria ndikanirona he ndu watukuire na ngari no Ngai akurathime ona tukuite na ngari yakubunjira pastor kaha mbere ni nguragirwo hau nguragirwo hau bona sibesa kinya idungata ici matuini ndutuga atiriri kiria wagirire kumenya wetigire converter eno Farodi ni ameheretwo riaga muno rirathomeka riu athisti ugite converter ri language ni rahota ku understand ni rahota ku understand na no shirika itumamenya ni twamenya converter na ni twamenya converter eno ri yana convert yengi tondu ya convertire Samson a mighty warrior mundu urathiirwo ni Ngai agatuika Nazarite agatuika munene guciarwo gwake ni Manoa mutumia umereirwo ni muraika thika handururi-ini akironda yaku ni ugacira mwana na ndukananywe kindu kiruru kana kindu kimugiru mundu uranyita muruthi akawahurania no converter within a second yauga betirirwo na niyo muini umwe Kenya waigire ati marori mothe mahana gatari make Nairobi building cia ratari ciake no riria converter yokire ugaga ndari ni muiguaga ndari gitonga kina na itura riri oh my goodness yani for this itura riri iria cio ikaine ciari ngumo kugo kwambatire ni ambatirire akiremo ni maintain converter no igirio maintain ego converter ciukire nyingi hena cia 240 cia America ciuka 110
Sina wati tofauti. Sina wati tofauti. Na ndio ndenda kwira any man agikoma ni urenda family yaku na ni urenda kuona rucuru wa ciana ciaku na ni urenda ku maintain ati ni tukaugaga tore tukinyaga kuria kandara kangari ati wakinya hari ukairwo mundu uri tumaga nguo njaga guku ni muthuri wetagwo fulani na mwana kiosho muigwaga no wake koja handu arahurirwo hindi ya Father's Day rugamite handu hena muringa bwana spesa niona mundu ucio ngite muhoreku nigetho kona njiarwo guo he kindu rabatara kurora makaba gutungana na wash tondu ni weribaga ni uriukaga hanini gukira gutungana na converter converter ge kaba converter higo ni kamonge konwo ni mundu rume gukira ocemania na converter tondu kuga na gukono wakonirwo ora no imagine andu arĩa makiuga ataru baba nyu makerira muthe witu haria hi no amenye ni ndakonirwo ndorire na guku mai mahi nake ungi akuga ati uti mundu ngiuga grade athire ku plot yathire ku rucio rwake rwathire ku anointing yake yathire ku na ndio ndakwira ndarorire muramwita manzi wa Kibera amonire manzi wa Kibera amonia kore swimming pool ide de muthuri wake ndaenda kuhutia ba aga ukona turato twekete iguru no mazi ya Kibera mai-ini thiini hindi muthe arondi ne kware thiini araugire ati njokeri gataito madam arauga tuoho kimwe andu Ngai umuthe kei tukene thiini wa ritwa ria Jesu no turathi matu-ini no turenda gukugitira o maintain Uhotani ucio tondu Uhotani we moko-ini maku no mundu ume wothe kuhotana no nginya umenye kire gikwambatagia ni maguta menya kuma maintain no converter ehana sponge ehuraga maguta oguo ukona tari berie turite hau Samson akomire oguo agiukira rucine kiro Samson wakorwo ndari hinya ndari maitho ndari Uhotani ndari rucio rwake ndari mwihoko ndari family ndari muturire na ni ngwenda kwariria ona thuria yakuru aciari aitu wakinyia miaka ingi we menyere converter mundu ne amenyekaga agiambia no na mutumia amenyekaga wagambia na ni ndakwira mundu wa Ngai to maintain that anointing na ndungata cia Ngai matigai na ndamuthaitha ringi tigai korwo andu acio me kigongona-ini matiumite matu-ini maumite na kwa nyina wa irimo na kou ri ni family ya Daudi na nigetha maintain this anointing and this grace. Understand your anointing. Daudi ona muritwo ni Ngai, ona caguritwo ni Ngai, anointing yatumire aheritheke nginya muriu akue. Muriu akomire nario na atumia anyina aithe muthenya. Onoko ni murainire mauga maguta methina marikia gwitiririo mundu na brother ndungata Ngai akorathima Samirongo ni atwirire atiriri ati atathomire kigo thiini wa Samueli ati maguta maya marikia gwitiririo Daudi mamuguciriirie thu nginya muriu akomire na atumia yake kwa muthenya barigici gwetagwo Absalom. Na ni onda kwenda social cia Adonija no uyu arerorera sister yake akamwiririria nginya akamuri. Na ni onda kwira mundu wa Ngai angikoe kindu kubatara maintain the anointing. And to maintain anointing the maguta we mundu rume ni araithe witu. Bwana asifiwe sana. Na araithe witu munyite wega ni ndoka hari nyu. Brother Adamu iraika kule mugunda wa Edeni. Hallelujah. Bogo watinda atia. Jogu watinda atia. Iwe thungura. Within no time. Maguta mekirwo. Nginya umuthi. We face the consequences. Na munyite wega ri ithe witu. We face the consequences. No dia kiuga awakire na uru na ri ithe witu amena thina. Turenda kwariria athuria ya maintain the anointing. Ahujia
mahindire ni ta uria muini uria uragugire ati urumaga kamwe kigongona ino igwa ni kega ukoya kangi wacamirwo muno ukoya wacamirwo muno ukoya kangi na ni ndakwira mundu wa Ngai tondu fio ni turenda ku maintain integrity maguta maku mawimenyerere thikati. Wash out my brother. He mundu destiny yaku no uragwo ni converter na thire sure wari wenda guthi kuhunjia ki mabururi kana wahunjagia ki mabururi. Ngai njigwira tha Ngai bagira nginya bahunjagia ki mabururi taro Kenya kuria hunjia guthie US it's not a big deal. It's not a big deal. Na guthie ona gukire andu me US na ndia hunjia na magiri ukona maundu manene mena manyumba maplot maindo manene indo nyingi no converter yato moriganirwo ni ciana yato moriganirwo ni mutumia yato moriganirwo ni muturira waku na umenye wende kana ndwende umene kana unyende no na mutumia ucio mano makaroga maithanduku-ini riaku converter waga betiri yaigwera uragutha betiri ro ekonectaga kungi betiri engithira haha baruthi wena converter converter connected to another battery muthuri no iga converter haha yaku yaketie matawa ma mbere agakwira njigira haha ugethi kugarura ngari uguo ukona ngi yake matawa ma red converter igira haha ni akora urakiuga uguo na converter no itume wige mutumia hao mere moe matatu uinukia converter mwathani ndukanareke na kwa converter gutire irima yani ukarega kurehera mutumia nyumba no converter iraika nyumba njega na mutumia ndarehirwo nyumba na ciana na gutire mai mutumia hiyo hadi ya mai na jiko kari kiki special gikuwa na converter ina spirit converter ikezi atiriri ndikari utothomera kigo kiruka the outside of the topic but you give more convert in the book of Proverbs chapter 5 chapter 6 hede gire twathomirie horo ayo Biblia itwiraga ikinyagia mundu ithenya ria kuhoya kipande cha mkate gasiraisi ka mugate convert itumaga ogwe Biblia ikauga atiriri ni highway faruthi tatuthomire kiugo kiwe tatuthomire thiini wa kiria Proverb wabe tuthomire Proverb chapter 6 akagohuboreria othomere tondu I master the Bible na turio kiugo-ini kiria ni kiungika tuthomere haha nona ino ithathatu ado haha maitho ma nguru nguru wakwa andu macio okireni ndenda guthomera haiwa atiriri urore ndagakuiya na maitho make andana ne kuona inagira rio ngiritho he andu magira aunagira andu ritho ngiritho na kuyo yako ya makinya andro tikane tuthomere kuma 12 urikiria haha tu nigetha tumenye nigetha tuthomere kiu kingi tuone no ucio converter no tabiririe tabiririe 12 murahuhu ri mundu wa maundu maganu ni uri ocerangaga ena kanua kende tohotomu ni kuna oinagira uri ongiritho na kuoyoya akoyoyagia makinya na ni ahenanagiriria na ciara cia moko tatuthomere ri mweri wa 24 maundu macio ni magukuriganiriria na mundu muka uria muru maundu macio ni magukuriganiriria na mundu muka uria muru makuhonokia hari unyoroku wa rurimi rwa muka ucio mugeni menya gukerirĩria uthaka wake na ngoro ndukanetikire kugwatie na imone ciake cia maitho amuri tondu wa muka wa mumaraya mundu murume no guthina okinya atuike muhoi wa kenyu kaiyo atuika muhoi wa kenyu kai tuthomere chapter 7 kurutia mwari wa 24
urekererie ti 20 kurutia mweri wa 22 agioka o akimurumirira ta ndegwa igithie guthinjwo kana ta kirimo kiora matuge githie iherithirio ria fingu no ta nyoni ihiuhite irorete o mutego-ini itoe ati muoyo wayo ni utegetwo riu ri aria kwa iguai uria nguga ngiriria iciugo ici cia kanua gakwa atiri ndukanetikire ngoro yaku yehuke na njira cia mundu mukocio i ndukana gituike wa kwanganga ukimurumirira amuri ana irora andu aingi mari agurarie niwe eni ari othe manoragwo niwe ni itainene muno nyumba yake niyo njira ya guthie kwa ngoma ni njira ikurukireire cikaro-ini cia gikuini thiini ucio ni ucio bwana asifiwe sana nigetha uhote ku maintain the anointing ya Ngai so undu wa mbere it is anointing of God amundu adomira message ya atiriri pastor cenjia message iyo thie na mbere wetigara na ithuĩ we ni gututhukiria no ndinoka kumuthukiria ndoka kumwira atiriri there is thing you supposed to understand watwira nyumba yake niki ni highway ya kwa ngoma na ni itururiro ya maundu macio mothe na kuguo he maundu agirire ko understand thĩinĩ wa muturire waku nigetha uhote ku maintain ki anointing na kiria Samson aremirwo ni anointing alishindwa ku maintain anointing na kindu kia mbere wagirire gukona kio ni anointing kindu gia keri ni ndo time ndiona producer akijirari kindu gia keri kire wagirire kurona ni kindu gitagwo grace ni ki grace ni utugi otugi niguo ukotugithagia yani grace ni tariri ni ta ngari ni ta ki etagwo atia kindu giki ni ta making work easier no anyita ni maundu ma ni undu grace ni utugi ni maundu ma makohotithagia ohoti ucio kohotithagia andu ingi ni meheragira utugi ni ucio hendio magacira hendio mabarara hekiugo kimaujiraga atiriri wa mbere ndingetiga Ngai those words nigo ujiraga ndingetiga Ngai to ni njui haha nginyite ni Ngai ti mundu no twabarara ri tuthia tugatiga Ngai tugathi kuri andu hindi ciothe Ngai akurugamia hindi ciothe Ngai akuhanda hindi ciothe Ngai akuhe utugi hindi ciothe Ngai akuhe kiheo uriganagirwo ukore ni Ngai niwe weheire na hau no ugire aini agwitu Kenya na tutie na uru nao na mundu wothe ni agirire kumenya ni utugi uriku tondu utugi niguo tuteithagia gutua matua mangi utugi niguo tumaga gutubacirira na gutuhotithia maundu maria tutangihota no tugi ukutithagia maundu meri kuga na kuga aca utari no tugi ukontrolagwo ni maundu mothe nginya ma mwiri utari no tugi ukontrolagwo ni maroho mothe otugi niguo guteithagia kuga aca otugi niguo kuhotithagia kuga hani otugi niguo utumaga utakwenda kuhoya otugi ugakwira ukiri hoya utakwenda kwihinga ni otugi uguteithagia kwihinga otugi niguo tumaga uhote kumathia Ngai we ndungihota Faruthi ungirwo mathia Ngai ndungihota utari no tugi wa Ngai na nikio koraga andu aingire makwiraga atiriri pastor hoera ndiigwa kuho ndi na grace ya kuhoya ndi no tugi wa gwiko kugo maundu maria matuhotithagia ku maintain na kugia no hotani na ku maintain ni utugi wa Ngai tondu ungiaga ukona utugi wa Ngai thiini wa muturire waku kiria kieheraga ni uhoti wa Ngai thiini waku na kugo your fame and your title igakosi useless na kiria he muthenya mwenda kwiria atiriri ndoririe Christian Shusho ngimuria atiri niki Christian Shusho mwota ku maintain aini Tanzania akijia number 1 no nginya ukora muciari wa kiroho number 2 no nginya ukure gothe urathi muciari waku wa kiroho amenye uko under that grace ira go commission tondu wahota guthiko ina handu ukore andu acio tondu ndwamenya matungataga taru ungiathire kwa Makenzi kanitha wa Marindi na wetao nire no ngamenyire na kule Shakahora hautajua Shakahora no ri otugi wa Ngai ucio rarekererio naguo ri niguo gutumaga utwike kiria mwini wari bogire atiriri neema hatari utugi tutingatira kuhonoka hatari otugi uhubagira mawathe maitu otugi uhubagira woje witu otugi niguo twotithagia kuga yes or no kiria gitumaga Faruthi tukwihokere mbeca ciaku cia Ngai citu
na tutikoi twagutumira millions cia mbeca account-ini yaku utwakire ni tondu wa utugi wa Ngai uria wi thiini waku. Na imagine twathi kure ndronyo jeri twina cifo twina MCA twina andu itura riu riothe na ni turatungana na andu acio othe muhunjia karuta waya ni tondu wa utugi. Thio wambie crusade hari utari na utugi. Thio wambie biashara utari na utugi. Thio wambie kaundu gothe utari na utugi wa Ngai. You can regret the rest of your life. You can curse the day that you are born. No remember the uria waciarirwo tondu kiria urabatara ni utugi wa Ngai. Na Biblia ikauga atiriri naguo utugi wa Ngai ukihera iguru ya Samson akiringika akirira Ngai akimwira Ngai ndukareke ngwire moko-ini ma andu aya matekaga atia matagimaraga. Na hano ndenda kwira mundu wa Ngai angikuhe kindu wagirire ku maintain ni utugi wa Ngai uria wi iguru riaku. Utugi wa Ngai uria wacukire oyo niguo tumaga u maintain muturire waku. Daudi was a man after the heart of God. Ona kehia koragira utugi-ini wa Ngai. Ona kero ni Ngai cagura umuthi ni maundu mariku kwenda magukore auga akamba kogwa moko-ini ma Ngai tondu ni njui Ngai we wa matha maingi. Na ngikuhe kindu mundu wa Ngai urabatara mani utugi wa Ngai. Ona biashara ona maundu maria mothe ureka nigetha u maintain ritwa nigetha u maintain possession nigetha u maintain integrity kiria urabatara ni grace ya Ngai thiini wa muturire waku. And the men and the women of God angikoya kindu urabatara undu wa kere ni grace ya Ngai. Na grace ya Ngai ni igutumaga handu hatari na qualification igagu qualify. Handu utangitekereka ugatwika wa gwitikirika. Handu utangiingira ugatwika wa kuingira. Handu utangikinya igaguteithia gukinya. Ni grace ya Ngai itumaga uhote ku maintain ritwa riaku na fame na kibari. It is grace of God thiini wa muturire waku. Mundu mara horeire thimu aranjira atiriri tukiheo award farothi ni ndonie farothi eko na anjira atiriri Ngai ni gukinya haha mani utugi wa Ngai ni tha cia Ngai cia nginyirire utugi uyu na hatari utugi tutingiahonokire. Hari bari neto ni Makobe pilot mena etago wa mahua ega ni utugi na riburu maundu maingi maria magotete moiga ni utugi. Ni utugi watumire njiarwo ni utugi watumire ni utugi utuma nyone gia kuria to tariu ta economy uri hana ri ni utugi wa uri na kunywa kiri utugi tiga ni utugi ri ni ungira waingira ndege aja Ngai ni utugi tu tondu twarorwo kuri vacation guciarwo nyandarwo na kangima kiria wita watia kuria gwitu muci kana vivi kada vivi kanywa bag. Imagine ugatora nginya ko gaikare kararega kauga ni ndu wa Davivi no utugi uyu na niguo nigetha mundu wa Ngai ume ha uthi US uthie gaf uthie matura maria mangi ume kwa nyugicagi uke Nairobi no gacire ni utugi wa Ngai. Na ngikuhe kindu mundu wa Ngai wagirire kurora utanamba gwetha na via maheni utanamba guthi kuria ganga na andu aria angi menya ni utugi no utugi wa gukinyirira mo tumaga kuria uratondoira andu maigua tari kwaria uraria wega matuaga wonje waku rora kamondo ndoraga utugi wa Ngai ati mundu ucio agitengera ihenya ria mutengeririe airport ni utugi wa Ngai mwagwaga agokira no na maroho mari oguo no akinyire maridi ngoma ciende kana itiende tondu ni utugi ndoraga wonje ndoraga no wonaga kanduonaga ndoraga kuria waciarirwo ndoraga ni kuumite ndoraga andu ria magwitaga utugi wa Ngai niguo cenjanagia maundu mothe andu no magukirire andu no makuhure andu no makurume andu no magucambie andu no makuigire igenyo no utugi wa Ngai ukuoyaga kinda yaya iguru ria maundu macio mothe ni utugi wa Ngai. Mundu wa Ngai angikoya undu wa keri wagirire kumenyera muno ni utugi wa Ngai muturire-ini waku. The grace of God upon your life na gikire kia andu matakoragwo nake na nikio nginya Paulo erire kanitha wa Thessalonica akimera atiri hindi ciothe mwatu gutigana ugaga yo ati naguo wega wa mwathani itu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yongwataniro ya Roho Mutheru irogana na hingo ciothe ni utugi utumaga tukinya hau tukinyite ndukanariganirwo mundu wa Ngai ati ni utugi ko ni qualification. We are not qualified. We are not. Iguaga grace ya Ngai ni fujaga protocol wale taraini ukeroka we ukerowe oka ndienda matathi uka just come
just come ta mwari wa ithe witu he mwari wa ithe witu ararutira wira oguo na niguko ningira testimony ha imagine atarathire kwa immigration ya UK imagine marathire eko akirite arainaina tondu namia ndahetokete ndathomete wega ndari na kothi ndari na ki lakini those people ati mundu maramuririe uguo aroya there amira nini kuona hapa mara ingine na nilita rĩa mbere guthie aturite aregete guthie niguoya no uriciara mwiri atiri nimeshakuona mara mingi hapa nduri wateithika aramwira ndi ndateithika na karagiuka kuga ndi ndateithika from there rero just in wala remember Ngai amwikira kiama andu a Ngai twanaingira na wendege madam ucio agatorora uguo mukaria tukaheoka juice utugi wa Ngai okay for me njoyaga maundu mothe tari utugi wa Ngai ndijo tari by the way ndijo mo tari kawaida utugi ndwendaga kumenya umite kuwi wa bari ya ukaya gwithina acha ona ndenda kumenya the level of your education sure. Ndenda kumenya kana mwanyu na ciana 10 ndenda kumenya kana we mwana wa single mother ndenda kumenya utugi wa Ngai woka thiino waku ndaroria kale mukale ora commentire ka Simon Kobia roga mundu akaega neroria kaega mutumia ora omire njera ni igana me njera no cio Ngai aramurora tu na ritho riatha after case yake kumemerekio ni igana mangi amemereke iyo case but utugi wa Ngai utugi urakugira njera utugi wa Ngai urakugira njera utugi wa Ngai urakumenyera we gav ona mwana wa ithe witu urerwo ni bosi yo yake arabatara utugi wa Ngai mundu cio amwetigire bibi iga ni tondu wa utugi wa Ngai Potifa agitherema by the ngoma ndiuragirwo ndukanorire ngoma na ni waria wega muno cigo inderire andu ndukano ngoma agerire gukweherera kana gwitigire no ndwagirire kurira ngoma kana ture ngombo ya ngoma kiri urabatara maguta ma Ngai metigire undu wa keri the grace ya Ngai kana utugi wa Ngai oka iguru ria muturira waku na mundu wa Ngai utugi wa Ngai woka iguru riaku ucenjagia ritwa riaku ucenjagia uitha waku ucenjagia ugacenjia nginya nguo ndika nirona mundu utari no tugi ona ekirite ta mwari wa ithe witu ngi ndikumugweta ona ngikira nguo ya ngiri anjira ekira nguo ya ngiri mugwanja nogo yatake na ndiroka ndo ndiroka no arageria no heka mwari wa ithe witu makaro ya nguo ya mutumba kaliva igwere akahura bathi oragi thiko cio ekira nguo cia thaki we thiko cio murathime thiko cio mweke wega thiko ici ati ni kwani kurarugama ngari ni utugi wa Ngai ni githo turie ngari iyo madukanone ni hinya kana hoti waku ririkanaga ni utugi wa Ngai ririkana ni utugi wa gukinyira hau gukinyiti na ndo Ngai angikohe kindu turabatara thiino wa mituri ona hunjia tondu mahunjia turabarara hani ukona icoka ciaku ukona vocabulary nginya utuhunjagirie na kiria botanic name Ngaruiya robusta ashirika tondu matikio yundu bakauga amen today the anointing of God is like a Ngaruiya robusta no menya Ngaruiya robusta ni mukema ni mekema no tuhanda na ukomoranga eucalyptus na serigina anya ruva baruta riu ne joy horo anya mwisho botanic name yani tiana na botanic name utugi wa Ngai woka moko hujia na gikoyo nginya America na marago inakwambia surely you have blessed us ndaguthaitha mundu wa Ngai angikoni ukwenda kugia no hotani no hinya wa maintain maguta maci anisho ne grace ya Ngai utugi wa Ngai farothi we muira utugi wa Ngai hari okurutete ati ungicoke maitho na thutha you are reading testimony mwari wa ithe witu ratuthikirie kana muri wa ithe witu hari okinyete you are reading testimony tondu ungiringithanio na kwanyu andu anyu muturire githomo ukira ndu maratuthikiriria na me America no ngirora githomo kiao gitingima qualify te guikara ku uncommon favor ona ngoci ni kaetire uncommon favor na muhunjia itawa mwangi itawa uncommon favor oka akajia mutungatiri maisi document cia kwa de wa form 2 laboratory yaku ndirikana amuririkana oka akajia wabici Ngai mwathani ni isi document arabu we maratathi mothe magethira Biden aya ngimacokerio maratathi wa keimu alicoka kigia kana gucoka ninge gwituika Biden ni ekira mohe ngimera utugi wa Ngai wa kinya Biden Ngai utugi ndo Biden no thaice ekuria Georgia riu ni ndirenda guthamira kundu wetwo Seattle uria wihoke mwathani
wathondeka garage ha no wako uria mune muigithia wako uria tago jemo athondeka ngari haria kiria gita atia ine jemo kana ne Jose Rimuru na ha Grogoni no tugi wa Ngai ndutiagira andu mauthi otugi wa Ngai ucenjagia ritwa ria mundu otugi wa Ngai ugaruraga rwimbo rwa mundu otugi wa Ngai ukurutaga thutha ugakurehe mbere andu makurehaga mbere tondu aria makui magakuiga thutha tondu aria makui otugi wa Ngai kuwaigwo thutha magakuruta magakurehe mbere na andu aya makurehetwo mbere ni andu wira waga kinya muthia na ndio ndakwira mundu wa Ngai maintain otugi wa Ngai iguru riaku wa maintain umutugi wa Ngai muturire waku no arugama undu wa gatatu farothi ni undu wa time kindu gia gatatu ni kindu gitagwo the voice of God in the book of Timothy. Paulo anaira Timothy atiriri singatia sana maneno ya kinabii iliyonenwa juu yako mbele ya mataifa wengi. Angikuhe kindu turabatara ne maintain thauti ya Ngai. Farothi angikuhe kindu mundu ekaga ne kuriganirwo ne haria Ngai amurutite. Angikuhe downfall ya any strong man ni undu wake nike gitumaga politician aingi marigekanekere na matigacokio giti-ini tondu ciugo iria rire muingi na ciugo iria muingi wa mwirire ndekire na ngikuhe kindu tubataraga ni thauti ya Ngai amini ni mateire thauti ya Ngai na indo wina thauti ya Ngai biblia yuga atiriri no igwa thauti ya Ngai ikwira thie mwena wa urio thie mwena wa motho angikuhe kindu kingituma mundu wa Ngai ugie no uhotani no maintain uhotani. It is the voice of God. Farothi kire gitumete au jenge tote focus ya Ngai ne twateire thauti ya Ngai iria twaigire tugitiki na nikiona mundu akionoka ni akowetigirite Ngai muno nikiona mundu agithie gaf agithie murimo akiuma gicagi agithie Nairobi era Ngai wa ndongoria ndakinya muru wa mbere ni waku wandonaniria ni ngagucokeria ngatho ungikakinya akinya Nairobi agatungana na njuhiga ciathi atungana njuhiga ciathi niguo gutwiraga Joseph wari mundu wa ground atwira Joseph Daudi ari mundu wa ground agitungana na andu athi ukiriganirwo norika mwari wa ithe witũ Anne uria twatungania nake kuria Egypt uria tukoria handu hoteli-ini tukimuoya na itha imagine aroka kuhoerwo na itha atukimoera mbere ya ithiramu acio othe nja wa hoteli na atwiraga nginya athi mwari wa ithe witũ nginya kurathime muno no kire ndauga ni atiriri ni waiguire karugano gake ga guku mucii he ungi na ni aragwetha mutumia araumire gaf agikinya guku arakorwo na heart failure mwari muriu aramutiga nyumba arauga ndangikara na kionje na mundu tarehota mwari wa nyina maramweherera ewika athia rimie na athia kliniki ni thina wa ngoro arekerio mugetaga atia undu ria igire kanyamo kau ka ngoro eka machine gekira kau ngagatuga sustain ngagateithia hota kuhura ndai rucio wake ndoi akomaga atakumenya uria gugake rucio ndai kuria kurora kiria kingi guteithia mundu wa Ngai ni thauti ya Ngai andu a Ngai andu othe na niurathikiriria hunji othe nirisikia sauti ya Bwana uthikiriria mundu othe wa biashara uthikiriria mundu othe ari na thauti ya Ngai ona andu aingi makihika na makihikania mari na thauti ya Ngai no maingira thiini wa relationship maingira thiini wa kihiko magita thauti ya Ngai na no ndakwira farothi madukana cenjie uthie na ciamukira watwirire haha Ngai akwirira wihokeke ndeiguire mwacenjirie uhoro wa Mariradi murauga taita nongi ndio slogan yao taita nongi no nginya na andu maramwihoka nigetha momentain ritwa riu nigetha momentain that Uhotani korani ndiko kindu kimwe ku maintain thauti ya Ngai thauti ya Ngai ni aigana ni ahunjia igana manendia migunda magakinya handu keruha umaria kaguru andu Ngai Kenyambe ngure Lexus Kenyambe ngure Harrier akagura ngari ithatu agacirugamia hau irahuhia hau ithatu na ni mbeca cia andu na ni erite Ngai tuika mwihokeku nginya guthira gwaku thauti ya Ngai na andu a Ngai kiria mateire ni thauti ya Ngai praise team kiria giateire nigetha wuini uthiarare ni thauti ya Ngai atani ukara muini wothe urore rwimbo rwaka rwa mbere
ina ende moini ta rwimbo rwaku ruria ratunga rwa mbere urore rwimbo rwa mbere rukona muoyo waku Ngai ndikoima ona mangĩnjũraga ona mangĩka atĩa. Ndirikana mũini ũmwe wetwo Baha na ngũmũgatĩra kwa barothi aria awadi ya mbere augire atĩa waku Ngai ndigeka atĩa Mungu sitawahi kukuacha ni mimi mtoto sitawahi kukuacha mtoto wa mama but hĩndĩ mbeca irokire mũtũrĩre ũragacĩra mtoto wa Diana ni mtoto wa Diana sasa kutoka kwa barothi ni mtoto wa Diana na dakika ya rauga we no aine secular music rora eto momita wili Paulo kana momita no yakoragwo na estate ino ngi eno neighbor ai kire ha ogu aone jiradi ya peacemaker ashamanya ndekera niguo iretwo ndarikana uria ranjiri barothi wathi atia waumira rwimbo uga nitandumwe he jamaa murari nayo mukeheo award etagwo nani Garden Angel hero boy nete ndirwendete muno uga ati hero bolo wa Kenya ndete muno na inaga ucio augire atiriri kuwa nami yani augire Ngai ukorwo nami niongoze ndika ni ruyo ruina gwate riu ule tukuithagia ria raingira ri ni agukara ruo tukomotera tukuithia thukie unjire thauti ya Ngai he mujita kwenda kugweta ni ma Ngai ni amwariri no Ngai ndamwirite kiguo no wega guthuthuria thauti ya Ngai akwira ni ndagutua kina abo twirie thauti ya Ngai we na nikirona ngoma amenya andu nigetha morona thauti ya Ngai arehire thauti cia andu ciana via maheni cia iroto nigetha uranwo na thauti ya Ngai ndukaorie niki iroto ici ciumaga ku cia ngoma ndukorie niki urotaga maundu mayo ukiaririo ni aria makuire ngoma endaga tu ote thauti ya Ngai na ria menyaga wate thauti ya Ngai kuma hau mutorero waku no waharagana position yaku ni yathira level yaku ni yathira na ritana ria Ngai iguru ria mutorero waku ni ria thira ria mushonane ino ni kuhutia kindu gitagwo humbleness kwenyihia. Biblia yuga in the book of James, I the Lord oppose the pride but I give the grace to the humble. Faruthi goira Ngai angigakwa bararia mokanyia kwa barara ithiaga vice versa okia barara nyiha muno makeri Jesu akiuga wenda gutwika munene wenyihia wathike andu ingi twa barara pride igatonina ego ngigana oni ndungata ya Ngai iraingana ngari nginya kigongona-ini aracukira kigongona-ini agacoka andu makamuigira indo akaica nginya kigongona-ini na ndarahunjia sijui kama uliona ndonire imagine anaingia kwa madhabahu tu anafanya hivi watu wote wanainama watu wote wanamworship anasema bless you toeni sadaka zinatolewa anaingia Prado iko na escort ni kwa kanisa ndani kigongona-ini Ngai ariganirwo ni mugambo wa Ngai ariganirwo ni maguta ma Ngai ariganirwo ni utugi wa Ngai acoka ariganirwo ni Ngai omwambarariti thina wa Ngai witu ndahiuha kurakara Ngai ni akoyaga kindu gitagwo grace period he give you a grace period ona watu wakuagana ona watu wakwehia ona watu wakwika maundu mothe Ngai ndahiuhaga na ne ondera mundu wa Ngai be humble ona Ngai ainia gwitu mundu arambarario akauro mbeca akomeire nyumba gwakio thirikari ni yoka ni makombithi thirikari ni yoka ni makombithi na ne ndakwira mundu wa Ngai and the men of God ona thamaki aria twina nigetho maintain nyiha oni andu aria angi marehe gwaku mathikiririe ona shirika ryo ratungatira nie njetikiritie nginya kuribiuko ni msadu school thini wa kanitha witu Sunday school akajire dad hapa ama pastor hapa hukufanya vizuri hapa na pale and I made it to be corrected na nirekebisha no ando igitwa barara gutie mundu ungitwira gutie mundu ungitukania gutie mundu ungitufundithia
guti mundu ungetwira tiga kugera gacira-ini ka wambara nginya riu ndungiria gwaku muci ni Norfolk afadhali uikareta mundu uria ya mwalimu wa math ulisema siendi bali na ne udakwira mundu wa Ngai tondu kiria kiagite ni humbleness. Biblia inauga I the Lord oppose the pride but I give them grace to the humble. Faruthi ndienda ututhomere tu tukirikia thiini wa Ezekiel 28 Ezekiel 28 na hiyo ndio tukuriki nayo tondu kiria mundu agirire maundu maya mothe. Imagine ndurabatara gutura prayer center, urabatara utugi wa Ngai, ndurabatara gutura Katoroni kana Harvest Gate kana kuria kungi, urabatara maguta ma Ngai. Maguta ma Ngai, it is a calling. Understand the area of your ministry. Number 3, Ngai aguteithie tu mundu wa Ngai tore Ngai aturaga muo akothie Ezekiel 28 sorry. Ndikwenda guthome othe ni undu wa twaberie mwe hautu kana twaberie mwe 28:1 ndigie ndumiriri ya Jehova ikinginyirira o ringi ngirwa atiriri muru wa mundu aria na munene wa Turo umwire atiriri mwathani Jehova igite o tondu ngoro yaku ni yambatiritie nawe ukuiga atiri nie ndi Ngai na njikarire gite kia Murungu giki kiigitwo o guku maria-ini no wi mundu wa guku thira tiwe Ngai ona ungikorwo utugiritie ngoro yaku ituike o ta ngoro ya Ngai ri atiriri kai wi mugima ugakira Danieli kai wi mugima ugakira Danieli hatire hitho ona iri kumangihota gukuhitha tondu wa uge waku ona undu wa uria ukuokeirwo ni maundu ni wiyoneirio tonga na ukeyonera thahabu na fedha cia kuigwo muthitho-ini wa indo ciaku cia bata tondu wa uria uge waku unenehete ona tondu wa wonjorithia waku ni wingiheirio tonga na ngoro yaku ikeyambatiria ni undu wa utonga ucio waku tondu ucio mwathani Jehova igite o tondu ngoro yaku umituite o ta ngoro ya Ngai ri atiriri tondu wa uhoro ucio ngakurehithiria andu a nduriri magutharikire nao ni aruriri ruitwanda na ne magagucomorera hiu cia njora kana hiu ciao cia njora makuninire igweta ria ugi ucio waku na mathahie riri waku nao ni magaguikurukia na thi magukinyie o irema-ini nawe ukue gikuo ta kia andu aria moragitwo o kuu ndira-ini cia Maria riu ri ni ugagicoka kugira o hau mbere kana kugira o hau mbere ya mukuragi atenie ani kiuria actually riu ri ni ugagicoka kugira o hau mbere ya mukuragi atenie ndi Ngai no riri riria wi moko-ini ma ucio mukuguraria ri ni ukamenya ati ukirio mundu wa guku thi na tiwe Murungu ni ukamenya wi mundu wa guku na tiwe Murungu riu ri tere muthikiria itu thia thome hau kianda aigua atiriri ati ni kwikira we ikirira muno nginya ukena wikaria gite kia Murungu niki giatuma uyu ero muthamaki wa Turo tondu muthamaki wa Turo ni shaitani akiru ni ngukuguithia thi na nguonie kiria kinina mundu wa Ngai na kiria kininaga andu aingi ni kwaga humbleness thiini wa mutoro wake na opposite of humbleness ni pride and pride come before a fall mundu wa Ngai angiko ni wenda ku maintain uhotani wa Ngai kugia be humble na ku maintain it is be humble tondu wale mwone ku maintain one thing normally happen Ngai akogwithagia oguo na nikio riu ukoraga people have become a storyteller ndari na ngari ndari na mugunda ndari na kanitha ndari na ki ndari na maundu maya mothe mundu wa Ngai angikohe kindu turabatara ni maundu maya twaria muthenya wa muthi nigetha Ngai witu aguturie no hotani wa muturire-ini wako. Uhotani is guaranteed, but to maintain victory is all about you. It's not about God. Ku maintain uhotani ucio ni Ngai na ni indo ici irabatarani. Indo ici cia bata wa mbere twaria ni kindu gitagwo anointing. Undu wa keri
Grace. Undu wa gatatu? Ahote umake. And humility. Humility ni twarigia nayo. Ni twarigia nayo. Tikanieke. Otugi. Oh, Grace. Ndagota Grace. Grace, yeah, I know what Grace anointing. Na indo ni cio rafa, indo gene tukagweta. Ni undu wa time. Maundu maya ni mongaiana na ku maintain anointing, you must have anointing. To maintain the grace, you must have grace. To maintain humbleness, you must be humble. And to maintain everything that are needed into the kingdom of God, maundu maya nimo mangiguteithia ukona victory thini wa muturire wako. Sure. Nikio toraga oigwa andu, they become a storyteller. I had a company, I was this, I was a bishop, I was this, I was this, I was this. It is my prayer, Ngai akohe uhotani na hote ku maintain uhotani wa muturire wako. Maundu maria marehaga uhotani wa Ngai ni macio mothe twario mothe. Na tutinaria ho wa kindu gitagwo fasting ana kindu gitagwo salvation. Ni ndacirikia tondu ndona toita kona time hindi wengi. Wanyita indo ici ciothe nicio irehaga uhotani thini wa muturire wako. Reke tuhoe. Gaturume ka uthingu ni twagutia na twagucokeria ngatho. Na twakunenehia ni tondu wi mwihokeku na ni tondu ni wagireire. Ciana ciaku ni iherithikite na ikagirika matuko maingi. Makiuria ciuria, what happened to their life? And again we have become a storyteller in our life. Agitwari na maritwa manene, agitwari na maundu maingi, Ngai no atucagurite nigetha Ngai tutwarane na muturire waku Ngai. Mwathani andu amwe kiria twekire ni maguta maku twaitire, ari angi Jehova tukiaga humility kana humbleness, ari angi tugite thauti yaku kana mugambo waku Ngai, ari angi Jehova kiria twagire ni utugi waku gaturume ka unene. Mwathani gaturume ka uthingu, twanetha maundu maingi, twanathire maine, twanehinga, twanaruta magongona na makiria macio mothe tukaga anja na tukarigwo nikigiathire na mbere tondu Ngai thini wa miturire mitu gutire mundu utuirie kihiko, gutire mundu utuirie family, gutire mundu utuirie tungata, gutire mundu utuirie biashara, gutire mundu utuirie reto inene. Ngai ndukanareke tukariganira. Mwathani twaguthaitha tuhotithie to maintain the anointing thini wa ritwa riaku itheru. Mwathani kuria thuri wa nambararia makiriganirwo ni ku maintain this anointing. Ciana ciao ni kuherithika nao nginya magakinya handu ha kwiruta muoyo. Ndaguthaitha mateithie Jehova, mateithie Mwathani kumenya the mandate thini wa ritwa riaku itheru. Aria twateire grace yaku ni turamibatara, aria twateire mugambo waku Jehova, aria na ithuĩ kiugo kimwe nigi tugucoka muoyo. Tucokerie thauti yaku, tucokerie mugambo waku, tucokerie migambo yaku Jehova. Aingi tuigua migambo ya thu, aingi tuigua migambo ya me maroho moru, no kuma umuthi cokia mugambo waku Jehova, ucoke ututeithie kunyiha ni tondu wa wega no tugi waku. We Jehova uga, I the Lord oppose the pride but I give the grace to the humble. Na kunyihia kwa andu ni kutumaga mambararie. Jehova ni twanyihia na twanihotha kwiwe. Teithia mwithikiriria na mwiroreri witu nigetha Jehova atuike muhotani na maintain uhotani waku iguru ria muturire wake. I refuse to become a storyteller. Ona ithuĩ tuteithie Mwathani. Aingi mana barara na riu tutimonaga, aingi mana kona kambuni ciao na ni ciathirire, aingi mana kona maritwa manene, aingi mana hunjia na makagia na ngumo na makiriganikira Jehova. Ndaguthaitha ni tondu wa tha ciaku no tugi wa mutharaba igongona rio muthi tukinyiria tha ciaku Ngai. Have mercy upon our life. Oh my God, beside your anger recall mercy upon our life. Kigarie na marakara maku igwatha gaturume ka uthingu tukinyirio tugi na tha cia mutharaba ni tondu tha ciaku ni cia kwihokwo Mwathani na ni henaga kirigiro na mwihoko. Turekererio tugi waku na nigetha tutwarane hamwe nawe Mwathani. Ni twarega gukandikwo mabuku-ini mana aria mana kona ngumo no ni makuire matari na rucio rwao, ni makuire matari na mwihoko na kirigiro thini wa miturire yao. Ringwo ni tha no cenjie miturire itu no tucokerie tugi waku na maguta maku Jehova, utucokerie mugambo
waku ucoke Ngai ndukariganirwo nego tuteithia kunyiha maitho-ini maku tondu maundu maya no mangituma mundu atuike muhotani. Jehova twanona andu ingi wanambararia makagwithio ni mwitio na kwiyambararia no aria manenyihia wana marugamia no kamahanda. Kiu nirio ihoya ria gwitu Jehova ututeithie ni tondu we mwihokeku na ni thiini wa Kristo Jesu na wa Roho Mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. And amen. And amen. Wow. So thank you so much. Ni undu wa kahinda kau. Na guhoka hari o kiundu wa nyita ndu imo theri ni tondu kiugo ri ni gia kumurikira tondu ni tawa na ukahota kuimenya. So thank you so much kuri ari othe meguturumagirira. God bless you so much. Ni gunete ukigeithio ni Phyllis ndageithika muno na ni gunete akiuga atiriri ati message ye thire ku Phyllis ne atwikire social ringi tondu hena gucire hena mwana akioheirwo ka grandson go Freshia, congratulations. Congratulations Freshia. Eni. Eni go na grandson. Wow. Ne muratawe. Ni murata wake. Eni akigeitheke muno. Tumureko. Congratulations Freshia. Congratulations Freshia. Yes, kogo ni hida rega ya kuruta offering na nabere kuruta offering na we house screen ni yaku. 0799040631 Anthony Ngaruiya yo ne nabere kuhuthira 0799 040631 yo ne nabere ukuhuthira umuthi iwege dina kiro ni na said wave 0799040631 Anthony Ngaruiya iyo ni nabere kuhuthira muthenya wa umuthi nducokoro ri mwega ukiruta offering twambe tuikirie tugucokeretha kahinda gatari kuraya. Mahunga konga ko Lucio kwa wainga Lucio kwa wainga
Rũciũ wĩ kwa wainga Rũciũ wĩ kwa wainga Rũciũ wĩ kwa wainga Rũciũ wĩ kwa wainga Mũthenya ũrĩa waituĩrwo Rũciũ wĩ kwa wainga Rũciũ wĩ kwa wainga Ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie Kenyale twende kazi Etego Sibisa Rebaro etire oyo Do Aro etire aiti Ale to imire hodagiro ni aidi mono dikare go bakire hodira ndegiro ate kuatayo gari kuatiri diga alba mjali bako bakiuga kusia ndege masie mami onore hana by the way jamu agado matiri nime gwa mathia hakiria na Nairobi National Park hitima guru matho makome makuhi na ndiri uthaka nginya matu mayo ri ni tubakuri amia tuba hano ndihana ta mangui marugamitio na kire gatumire hitiko na maguru makuhiri ntondu gwa tukana yatukanire ateni to ndiyekire atiriri gikinya handu macemanio-ini ma njira ikiwa ni kuranunga kuru kwina nyama ndia meaniku riu ikariwo nguthie mwena uyu kana mwena ikimenya reke ndaganie ndikaye gutei ndaganirio kuria ngagwira mbere riu gatakati ndia ikinyire gikiahuka ikicuha na thutha enewe Ngai niguo moini akirwita na wakiruigua tire baro huthu wena no rwage guthakwo kundu kuingi sure aratingetekerio kundu kumwe makana maingi rutingithakwo go gitema nginya muhunja thaka Ngai no mwihokaku hizi barudia bejete maundu maingi no ikarania na hujia ndekire kire ndathire nginya bado ngicoka ground riu ngeragia ku balance wow ate igwe abo iwa kamera sigwendete ta hiti niguo wigua kwerwo asa ni ndini ngoro ndigera kana kondo ta hiti ni gwendete mata hiti kuwe wendo cio ni muoju
Ndio autaganiria. Na kuoja. Ndio mwana mura agora tariki. He nyana taganiria. Akora niguo kwiragwo abuga kabila sidio eva undu wa ground. Ucio ni mo ground. Anyway, thank you so much. Karibu sana Mr. Maida. Thank you so much. Yes. Ndakena ndacokeria Ngai gatho nginya ni kumuona. Na nyuma handu we. Ndayuka ndengerete nigetha kikinya mathaa mara magirire. Na Ngai ni mwana mwihokeku na tutire na uru andu akwa ni egothe customer ciakwa ciothe ni njega ni ndacioera Ngai muno matakona mauru na Ngai athina kumarathima nigetha maundu mao mathina mbere kwagirira. Yes. Niki kara ya blue ya kurega ira no muthi. Diga no tira kurare blue no muthi ku blue. Tiga we. Dira ngiojikite ni uriku baruthi. No tari yandu merera ngio ni uriku ucio ko njira cio wikite waku ni uriku. Ino ni navy blue. Na yakwa niki? Riwe ori. Roka Nirageria gire. Eso ekora. Kono gragarira thiaga nayo ri. Angicio ndumenyekaga. Hey baby. Abikwira riri guo menyaga. Utugathiri. Ona ndimenyekaga rangi. Mugane buraki yathirio waine igoka kungigatuika green mara bura yosi. No rure jagutikie na heho, mutigetigire heho. Mutigetigire heho utie na heho. Guguo ni arugithitie handu. Ni nyuma kiwanja. No guguo. He handu arugithitie. Na kuria ti ugu. Ona kono kurugithia kuria ti ugu. Tondu tutigo kihinga mwena uri ungi ndamatiaruke. Koguo ri ithi na uru ndi mwega. Ngai aroga ngoro. Tiguo. Ndero agoro. Ngo ajeririe oguo no muthio ni muhunjia ekiraga kinyita haha kanjira Ngai aroraga ngoro riu muthi ndimwona na ndaihunga ngiuga kumuria ndimurie no ararora ngoro kana nginya nguo to riu ihataga thi andaka jigu ndagwire yetu mutugathiri watu atiriri mehia makona ki ogire makona ki supporting document mehia makona supporting document tono na ndona manyuaga njohi ngure ka undu ungimoria atiriri na ithe ndiro muhonoku uranyua njohi niki agura Ngai endaga ngoro ne thiaga higo-ini tono mehia magare supporting document nda kuonithia ati njohi thia higo-ini no ati Ngai endaga ona ngiumaga ndogo nigetha tetere kujua thigara tondora kanura na kiria na mahuri Akimuga indo icio cio muratugiria ri no aciombire kikonde dai ko kuori itingiombirwo. So everything that you do either una ni oru atia to have a supportive document. Yes sir. Ora matuko ni ndi muga muno ndi na kauru no tuthiete wega mali adi ni njega ndiriro ni phrase atiriri ni njirite kumwona tene mwe hamwe ndiamere ni haria toka Kenya. Actually na ihe mundu ajuriri oguo na ni ndo last week yani wiki imwe tu ri igatuma honekana ta twirigaine tene o wiki imwe tu peke yake igatuma twirigaine no mundu ucio oguo ni tuorano twakiorano dika maridia gane atunyitithanagia muno tuonekaga ndanyita ni ma ni twamba kurano kahinda we gucia maundu ma kiri maingi no Ngai ni mwega andu amatwona ma gutwara mitambo-ini cia tutionanaga ma gutwara mitambo-ini no tuikorwo turi hamwe na Ngai turi hamwe ona gucia he andu ndia gutwarite kamicemonio na yes kuria kundu to we ndwariho turi kuria Kisumu ugicoka ugiciria wicokie Kisumu kana Kisumu ndogo Kisumu ndogo ngeciria gwicokia na ngekuwa my sister na my brother ngegwire ngimutwara handu tugithia kiria gathamaki kari kega muno kari kuria kwa wa Oriech na hario hetagwo hara uthi kaso garden ri na hau uguo handu turi athamaki wega muno riu na ngithira gikena muno na agicoka agiciria no cokete andu ao amacokia agithiruka the karodi ngima na ndamenye ni ha agiubatara arakujira ndethekereire ngacokia ngari thutha ora mundu anjirie boss umepotea umezunguka hapa mara 3 ngira basi sana tumera ogo no ngoro ndigite maundu mara mangi mothe no handu harari yo ri itari ri no ngoro njui no handu ratore muthuri uyu twarike kuria ugakinjia no hau ndukana njoki dika no kugwetara kwa buda Dukanede ni Simba ya Nairobi ni ndarika kiwe kwa buda riri buruburu ego atinda akija ona kabasiba maithangirie mwe. What do you mean? Atiriri wa mbere ora ikare ya fomu nja
Fomu. Muhunjia watu njiri watu roho wako ejia. Sasa wamejia kiani. Abule de garage. Kaigwate. Nita grogo. Ni muhunjia roho wako ejia. Dari roho wako ejia. Asa humility. Kana ore hype tere. Nona ku hype. Okay, you know onatire mwana jira tere. Ni cia guthukiire. No tutore na mundu wisi atori. Guciya tungimutwara na igwa iyo nake ria makire. Icio ni gocie thime. Na nuoni ria tuko ingi. Ngira no wari inegene-ini. Ukaria kuina inegene. Wigire fomu ya rufau. Gukekerete ndogo ego kaya tairi racinwo. Makanika goka kwira atiri ta jogokera. Okera. Ndio kariwa karite kugu urahia wa. Ndio ore thikiraria ni wenda muruta ku. Wa ofisi ne karuda mu tuthie raji. Eciria athi 5 star. Agana haria WhatsApp. Ile mujero tofuriti horo wa kiria happiness. Na humility uguo. Na humility ucio. Ni wathi kumari macio mothe, ukamenya kundu guothe. Kundu kumuriaga irio muri andu atano, ukiuma haria ri ukuria pesa ngapi ukirwo 350. Na muhuni. Andu atano. Na muhuni. Ni marima. No sabasi cha haushesha mamono. Nake no na andu awira makora marito mangi fani. Mahindira. Koja mahindira no amwe. Kija. Mwathani. Mahindira meja gari cia borithi cia China. Ngari ya rurumaga wi muri mori ungi ukaigwa kirurumba. Cia gurutwo ni former minister muruga. Kale hai dira sokete. Nona gitu ndira. No wega reke ngwire muhunjia. Hau ona waikara thi. Ugeikara thi irio cikorwo ci metha iguru. Ndwetagirira ati ndake komisiuke. Tiga kwa ya tiroge ati ugita ni cirare wega. Wika guko na irio fresh. Na ni fresh. Wow. Stew ya chapu fast. Stew ya ngima. Utago kwa buda rio rithie buruburu uthie kwa buda. Kwa buda. Agiko barudira uganda kana coke kuu ri. Asa ni majo uria ani haipeire ri. Tutore asa basi hado ko. Kandi gutwara habdo ri. Ajiri atiriri. Naga gutikiru tangi market. Ito ndureke ngwire ni majinda hiaga ni form jikarire form uja tuthini na ndungiingira uraheniri wokiria beri ya garage form yo yenyewe ri ndungikarira kuthire no coke ukinyithia kugura mbere ngetha wetege gacoke ndigire mena mbere wathari bongia nguete wahetia wero ikaria nginya mutungi tundu hatie space kana gatingi ke hau Ino mwonge. Uri, gaino gatondware muhunjia. Kundu kuguo theri. Nikora tu, tutikaranio nuko tumite. Manego. Na ku niku wetagia choma. Maka misunderstand. Makarehe surwa. Tuwe wetia choma. Hakisha kuye sine nyamari kureherwo kidathi kana sabaci tiragire. Akegwe, no ndorera kama ndo hakyo irure au aga kiria. Sijui hoti surwa karara nini. Ruge wako yothe niyo yaragio ruge wako. Wetio karara ukamenya wetio kiwe surwa ukamenya niki wetio na ndugitie meri. Kuma kwa very fast. Amne ile nyugutagwo na itingigwa. Sabari. We harora kiruguo. Ikago kama hari yo yekinya nginya ngui. Tauro mahano ndigera kuo muthi. No ndigera kuo. Tutikana yo no tumite na kwinyihia niguo. Na kwinyihia. Asa no ru thina ni umwe ka tungimite nyumba. Gukira haria tuimite ra ngeregetha riu tuthie hau. No kundongera irio cia ira. Kuriaga cia hindi o cia hindi. Fresh food. Fresh food. Wow. Anyway. Na kurenda umutware kana gutware. Nguko ikarete fridge thiko wiki ithatu. Wacokerio ngithano. Nakenderio ngithano. Tutoria tureta tuku. Ngihaga mama matatu maki. Turenda igana. Athatu. Ani la yesa fasigana. Aiwa ko stew ya chapo mwane 50. Kuto ni gwa kuguna jeshi. Hallelujah. Ni gwa kuguna jeshi. Jeshi ndekihuta. Anyway, uri ni ndimwega. Umuthi ndina maundu maingi baruthi. Umuthi ngwenda gucokeria andu aitu ngatho muno makoto makirugama na ithuĩ ni undu wa project ici tu ciothe na ndimere 1 Texas City no turathi na mbere na mibango yayo aria matari hamwe na ithuĩ Texas City ndurugamite ono umwe no irathi na mbere process no irathi na mbere na ngwiciria ni tukinyite turi handu hari uguo turi kindu 90% tutigitie kindu 10% tuko tukimeta muthenya wa kumera muthenya wa taitu ni muthenya uriku na muthenya wa kumatwara kure ground koguo andu a Texas
apologies ni tondu turi tumuceritheirie no ti kwenda gwitu ni tondu wa process ira cira thie gucitie na gako ci ndaihu no ni turehoka Ngai tondu guti undu rugamite no tukumwitira taito icio undu ucio ungi ndi uhoro wa kuria Ruda Kaewa na undu no murugamite maundu mothe mathiete na mbere wega onayo ekinyite about 90%. Koguo wona maundu macio mothe marika mutukiririo ro uguo ni tukumwitira ni tukumwira mutaratara wa taito ni ciauma na guthie kuria nginya ground muhunjia ndatigite kwenyu kuhanda mboco kwa Ruda Kaewa ndio gwathirete tondu mbura no thene akiura na ni yathira o wetereire ndo igirio hau wewe ugirio hau wo ndimwinyuri no ndekira kirore ni tiga kuwa kwa ni no yera gakwaria inyo mutie maundu ma ground uria wa weru haya nithukiuria wa weru koguo ri andu a Texas andu a Ruda Kaewa manyu mathiete wega muno na turi 90% tuthiete hanini tu tuko tukirikia. Alright, yes twingire kuria Dominion mwigithio no wa Moyo Rainburg araiga nie ndoka ne ngathi hau habuda 350 andu batano ko na gutheri nie ni ngako ndi wa gatandatu na Regina ari guka thungia mutwarithia original niego tucambia arudeme batigite guthi hone za Fraser na Penina na Mbui ona Joyce ndagitikira Tereke gwire nona ndo cio tereke gwire umenya na kura kwa ori ithu nginya mutu wa ngima nyunyitanaga uguo ni kaba uri Kibadaski be UK Kibadaski na thikiriria nona giki gukwa buda umenye shabashi ni original tire ya pan ya rugio ruria original ro raiji imwe na rugagwo na mwaki wa ngo ti makara kana thitofu kana kiria kana jiko erugagwo na mwaki wa ngo ukaririkana gicagi thina ni umwe arugi ingia shabashi makona homa kugikari aikara nacoka athigino hallelujah no ishama hallelujah ishama hallelujah ya samaniki hallelujah andu Ruda Kaewa andu a Texas maundu tukinyite 90% ucio mugaro mwa faro thitu wako taito tikete ni kuma na Ngai ni wa kumweka na ziguka andu wa Dominion ni turakirikiria kwendia Dominion na dressire ni hindi iria tuigwa ugwa twaheana twambia kuheana to deadline na deadline ya mbere ni ya andu aria maigirire deposit na matire mongerera he ungirireria anja faruthi mweri 23 mwete koyo mushara nkiro na ngirite tamwane sawa ndakira ndikuguo no wega gukuririkania muthe ku mweri 23 mweri ate ndi haraihu amberiria go top up no niki tundu go top up guku kura guteithia wa mbere he threshold iria tugaga at least ungikinya ni ukuhota guprocessero taito tumaita bagi tu processa taito tugashika wabici no ni tukiroraga ni taito tingikutira wigire deposit ati na taito yaku ikorwo i wabici at least be above 800 we taito yaku na ni raidi muno gukumikora wabici mundu cio ngi ni mundu wa keri twina kihitahitano kia ngari ndo megorire kuria Mombasa na mukimiona brand new Toyota Vitz mundu wothe urenda tigiti by the way kugura buroti iyo ni qualification ya mbere qualification ya keri kwigwatira tigiti tondu twigire your ticket number is your plot number kwigwatira tigiti iyo nigetha haria tukanira tuge ati riu kihitahitano ni kia next week ni amakaingira thiini wa kihitahitano kiu ni mundu wothe urihite kuma 800 guthie na iguru kuguo no twende top up uthina mbere na kuongerera kanyamu kari urihite wona wakinya 800 and above umenye bas we urakurify gukorwo rutito yaku ige process na number 2 of course tito cio thini ga process no tugeragia kumuhe koguo nigetha riri yaku ndigatigwo iria ingi ikingira nigetha undu ucio tuhote kuweka ona ihenya makiria na ningi ni wega gutwike ati ona no igire kihitahitano ini nigetha ngari ino ri imagine wagite ukinya threshold na we niwe Ngai igite ukuhotana ngari yo na ndukinyitie threshold ndukuona ni ugwati koguo no wega ugerie go top up wongerere kigina kiu giaku nigetha tukuhiriria haria nigetha uga participate ukorwo uyu mwe waria makehitahitanira akihitano kiu giaku ukorwo ukiamukira ngari na farothi ngari yo ni ndoka nayo yes haja koguo irio road test guga ndoka negro thina gitengera uri ukutha no Nigeria Medical Kingdom Seekers okay ngari ino ni ya Dominion igako ni atuika ndo ya Kingdom Seekers no gabada yake ni ya bayi ma Dominion no ga yuma Dominion uyo kare ngigwe go transfer he mundu wako ni ajira atiriri na ni mwendete kare no wega muno kare no anga muno you see that ka blue ndama ndio hakwa ni nyendete kare ka blue ni personal na nyendete blue na still no kara ya Maryland na maragiri pakona meaning spiritual meanings by the way blue yote yaragia kindu gitagwo royalty
Loyalty. Bro ya regia loyalty. Okay. Yeah. So we are loyal. Thank you. Ona ndiramenyete oguo, na nĩ ndamenya gucia no roho wake ndogire tugithie mwena ucio wa kanyamu kara gauka buru. Rĩu mũtungatĩrire. Tondũ turauga atĩ your plot number is your ticket number. Niĩ ndakoma oguo ndeciria he kaũndũ ndeciria. Na nĩ tũgĩikara nĩ tũgĩciria ũhoro wa kaũndũ kau. Nĩ tondũ ngari ũmenye tũkĩmĩanĩra tũgĩkamenera kũrĩa mũgũnda-inĩ rĩ. Ũmenye kuna andũ makorwo mokĩte kuonera andũ arĩa angĩ. Wow. Rĩu ũngĩtũma your brother oke akuonere broti na ahotane acoke ticket number ĩyo kwanĩrwo akorwo niwe ũgũte kuona rĩ your brother nĩ gũkua ngari ĩno kana ndũngĩmũgiria gũthiĩ nayo Kuma sister ahotana nĩ atũmire ũngĩnengera igue thima ya mbere ĩkuonekanĩra boda na manga haya nake sister akauga atĩrĩrĩ barothi ngari ĩyo mumenyere kũnginyira gũkũ US tondũ my brother nĩ athiĩ nayo ndĩkonekana koguo he andũ tũgũcira maũndũ maigana ũna ũguo tondũ nĩ tũkwenda kũmaintain integrity. Niĩ no nyende to separate kĩhĩtahĩtano na mũthenya wa Investors Day. Kĩhĩtahĩtano kĩngĩkwo even earlier, I think kĩngĩkwo mbere ya Investors Day ĩkwo arĩ better nĩgetha mũhotani atwĩre ũrĩa kwenda na ngari ĩyo akorwo kwenda endio nĩyo mbeca kana kwenda inengerwo baba wao kana kwenda ĩkĩrwo maguta atwarwo kũrĩa rĩ no ĩthiĩ ĩni kana ĩkĩrwo maguta ĩrorio gĩtengera Kingdom Seekers Glorious macio mothe gũtirĩ ũndũ mũtangĩhotekeka ona nĩ agĩte Grace ahota kwĩrwo Mr. Maina nĩwe ndarathimĩra ngari ndarathimĩra kuci agĩte thikũ ici yambatĩte thikũ ici nĩ ambatĩte rĩu harĩa no ina ndarathimirwo koguo rĩ maũndũ macio mothe tũkĩmaroraga na ngari ĩyo nĩ ya 1 million yarĩ ni 1.1 yarĩ ya 1.1 yes koguo takuga ĩyo nĩ broti ĩngĩ by the way iyo nĩ broti ĩngĩ koguo ithuĩ tũrahoera Ngai gũtirĩ mũndũ tũtangĩenda akarĩa broti ĩyo mũkana barothi na aruti ake othe a wĩra matithĩkĩtio gũkorwo magĩhũthĩra ngari ĩyo Pastor Ngaruiya na aruti othe a kũrĩa Kingdom Seekers ya ikona mũcirika ũgũrĩte broti rĩu rĩa gĩcoka gũtuĩka nĩ Kingdom Seekers no ũcio no tũmwĩtĩkĩrie okay ĩno nĩ kanitha gũkũ no tũtikĩre aikoni agũrĩte broti tondũ gũkũ nĩ kanitha-inĩ no rĩu na aruti a wĩra tũrũmenya rĩu rĩ githĩ sister Fresh ũrĩa ũngĩ ndarĩ kũrĩa na nĩ mũndũ mirioni no andũ a Maryland no magĩũthĩre koguo no igue acoka ũgĩtengera in one way or the other no ndũmenye kũrĩ andũ ao mena acirika mathomaga kũu na nĩ investors ya dominion na no andũ Maryland no mũthĩre aca tire mũndũ wĩtĩkĩrĩtio ona Maryland ndeguo nĩ gũtha on behalf ya mũndũ othe ngũrie rĩ mũtungatĩri no ũthĩre mũndũ no mũndũ ũgĩra ũtambũkĩrĩcio ũgetĩrĩ niĩ mũhunjia yangĩakũrĩa Unu mego kama ogere na anoiti yego na anoiti koguo handu hoguo ri reke mundu anyu oka akurugamirira riwe reke mundu anyu oka akurugamirira riwe na riu andu no marathire no na thira cio ndino tugira manana ni ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu andu mathiete wega na ngucienya andu matari ingi muno mahi macoke na haha thi uguo na turamahoera Ngai muno ni tondu tukwenda kitano giki ri gutigara tigu mundu no mwena thutha tutikwenda ati gutuika ati we no agurite dominion no ariangi makingiragire we no atigitwo na thutha ni uguo ni gwitangienda muno ingera andu othe makorwo meho ona kaba umenyage atiriri ni mabati yaku ndiokire hindi yo no akwiririe haria muico-ini ulikuwa karibia hapo na riu no mnyereke ngwire dominion ri andu riu tika broti ciari 58 no andu individuals twina andu 40 ito ukire magurite igire twina andu 40 koguo ngari irahotanirwo nya andu 40 na riu aya makinyitie threshold gukire na good number but no twende andu acio 40 makinye threshold nigetha maigire kihitahitano-ini mari othe na muhujia nie ngwenda hindi mukarugama ihoya ni ndikere mundu no matigwo na thutha nego wakire ito ni kiugo sure you never know by the way no ukoro kinyitie threshold ona tareketio ri ngari wikore na ngari yo niyo yakurikiria thire na watigwo na balance by the way utugo na ngari na maundu makoma memega makiria he kaundu gathiite kundu witugwo Boston Leach ni Boston Leach ule wale yes
Na by the way tareke indo mwire andu Ngai o kuria wothe ugakorwo thiini wa thi ngari yo ni kwega gukinyira ona ungikaga kuoya thimu ona ugatoro ni yaku ngari no tugakorwo tumerite mbere ona ko tugithire ni muko mwitoro akonyura meyanyo akwa wado milioni ugaspea na tukama actually tukama exact time tutikahitania muthenya ucio nigetha andu othe makorwo mera hivi nigetha muhotani wa ngari ndageta gwate torera gwate ni urarite na mundu ngike ugukirite etereire andu othe makorwo meyoni. All right, yes, good. Koguo we ogurite Dominion geria kuhika kuriha nigetha ukinye threshold ine yo na umenye no twanire kiitethano anytime from now, anytime from now. Koguo no ego hike na actually he domiriri tukaheana I think by the end of this month. Yes, not to get by the end of this month nigo tukanirira muthenya wa kiitethano. Digana we only have 7 days. Nigode atagona ni 7 days. Koguo no twanire gwakinya nati no twanire tuganire ucio. No tugiko guo ri tukugire tukamera tude gatiriri in those 7 days nigo tukanira muthenya. Yes, no tundu tukagweta uriku after those 7 days no wega kuhika kaba kuhika undu ucio gafaru nya tiriri. Yes, nyurarikana ni twanominite to thiini wa kindu gitagwo Pacesetters Award. Yes, mweri 30 wa gatandatu na yari haraihu no ni gukinyira kinya ni tondu mweri 30 ni next Friday. amame no deadline ya kucokia returns ithu tucoketie tugori wetha riri ciraringenirio mundu tacoketie returns ciake cia thirikari ni gucokie kulipa ushuru kujitegemea kulipa ushuru na ndio gatore kinya andu ame murimo tunaingi mena pini cia Kenya cokia koguo kulipa ushuru ni kujitegemea andu mathina mbere na gwika undu ucio o uri rutaga taithi ona gicunje giki gia thirikari ni gakuruta koguo ri mweri 30 ni tunominite tugakwo kure thiini wa Western Hotel kuri igongona na Pacesetters Awards East Africa gakore githina mbere na mareto manyu ni makinyite kuo. Mareto manyu ni makinyite headquarter na timu ya Faruthi wa ya TV mareto mao ni makinyite kuo uguo koguo na media yaku ni gakorwo igikava kundu ku on that day na niturihoka Ngai ati tutikoma moko matheri Ngai ucio ratumire tutuike nominated kundu ku ri niturihoka tutikoma moko matheri ni ndiratumirwo poster ya muthenya ucio na ndirona poster yo jikiritwo next to his excellency. Ndiameonire ginya ndio kama tukathenya rameonire ndimionete ndirekirirwo next to his excellency ndio taratumira producer kire hali kire-ini ona iki mutumira riu kire hali getha riri itaga John the producer nigetha gutumira na WhatsApp riu ni getha riri muge mukarigania poster-ini ni tukarigania nake kuria wele poster-ini ni mata Pastor Ngaruiya koguo riu kurema ko makiera bioguo Mr. John John riu kagwire no ko aga maundu mara mange mothe poster era security uri next to the president riu we no agino kumenya ati ganya gutwa ona kene kwenda kumenya no mariganete of course rogi twako tukiaria no gi twako tukiaria mugako mukiaria ate ndigakimuragira audio hana riu mera tiriri hari andu eri marenda guthi kuhunjia nja wa bururi riu marenda visa cia naihenya marenda visa cia naihenya no mwere no ithiru visa kana rigano hau ndio niki network ereka jikeria winayo hau aya ndio network ni ngire kuma kahinda we ai asadire nda gutumirire nduri hari ngindo mena na watire niguo ndirarigwo network ikira nyamo ya riri ya Faruthi ya kire riu ri igongona riu ni mweri 30 na ni Faruthi ndo makinya atiriri githe no ngaikarania nao lakini wona kagure riu hari mundu atapaga maguta riu no gutama mari radi magatumo nayo ko imwe no yugi wa mutongoria riu hallelujah yo ndakwira urabatara indo ici maguta utugi thauti ya Ngai na kindu gitagwo gitugira neke
Humility. Bas. Koguo ala mugako mitambo-ini mungikona tukihehanirira mukamenya twi ndugu. Tutikane si mwenda kwandia Uhuru Park. Acha mukamenya twi ndugu. Na after nyamu wona igogona ria thirari ni wakona igogona ringi South Africa. Tondu riri riho ni ria East Africa. Ni wakona ringi ria South Africa. Koguo riu passport isiriho. Kana hine athie. Johnny mekuja. Ameiona. Aya. Padiri ingine. Good, kire house screen ni. Riu ni wega uguo ntondu wa riri. Ithimati mo meto magiko ma Ngai. Ona baba witu arakihurire. Aranjira murio. He, kothiri atia. Anjira thio biu, ndakurathimira nie. Anjira kurathima thio biu riu uguo. Riu koguo nitugithiete wega. Ni undu wa Ngai. Good. Yes. Screen ni. Koguo mweri 30 ni twako tugithi Pace Setters Awards. Na riu ri. Yes. Dressing code ndukanokia na jacket mundu wa Ngai. Asa, be always simple. Ito itugire humility. Ni abera mutoguri ya bururi. Atirire bathi uthirete gwiciria economy ri njega. Kuruka ndingitheka. Ndukora utabatara thina thuti no embase reke ngwire. No embase. Kuona ndingitheka ndageciria muturire muhuthu. Hai. Yo thiekete thuti. Hai. Ya pose ni weria na mutuke no akemiona. Oh yeah. Ano kama menya bishari horirwo Farodhi TV. By the bishari horirwo Farodhi wa TV. Ona ndieciragia ni kagia bata by the way. Ndieciragia ni kagia bata. Ona tiita kwita tai muthenya ucio ri ni ngiri njega makiria. Wow. Ucio no witagwo Ngai. Ukera place no imirwo visa. Bwero ne Joyce Ngugi. Atia. Ukarika ko mwana imirwo visa. Eke ati. Riu tene wafatara visa kana ihenya guthi ko represent Kenya ki wonjoria. No mundu ndia cirio no ngigwika ati hau muno ri ni wa trade. Oh, okay. Tufata gwetha Mheshimiwa Moses kule umenya ni athia kire icio cia trade muno cia biashara. Good. Post no wono go ihana ri eno twekiriru to category-ini itu gucia kwena ingi nyingi andu maratumirwo. Yes. Koguo no ni Ngai mweri 30 mutugatiri. Yes. Thuti na kara. Farodhi aje atwikire kiria jacket ni ndo akuonia president ile. Kama jacket to thitera moko wa iba motsinai. Na moko. Tutakiri mekira ringi. Ya ho, yo ringara. No ringara kania kiremba na mukawa. Ona heho itheti hwaini. Baina na muiguaga heho. Koguo kete ke Ngai nyumba mwenye ucio. So koguo mweri 30 twaigorwo kuu na odo mothe ni mega kwapia nyamu indi icio ciothe kuroiga hari undu Ngai areka na ithu twakinyitirira party itu ya kwihokeka na gutigirira ati kiria turaheana ni kindu kiega. Kenya undu uria wina bata muno makiri ni gutigirira no washaira mu Kenya uri ungi oti kumugutha noguo niguo tureka na wagika wega andu angi magakuona na magagutuga. So that's it. Thank you. Ukona kiurio giothe nginyira kwatukira 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 ndocio korwo uri mwega. Yes. So mukigia na mahinda mega. God bless you so much. Asanteni sana. Nĩ ũndũ ũcio makanitha makĩgĩa na hinya ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia na makongererekaga mũigana o mũthenya. Atumwo 16 kamũhari ga 5 na nĩkĩo kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Church Kitengera tũrakũria na gĩtĩo ũnyitanĩre na ithuĩ oro mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa first service kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 4:30 cia rũcinĩ. Main service ni kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mũthenya kana OK deliverance service oro mũthenya wa Thursday kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kinya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ.
nitukoragwo na mishemanio ya lunch hour service o muthenya, nayo kesha ni oro muthenya wa gatano. Morning devotion ni o muthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ kinya thinacara cia rũcinĩ. Tukoragwo Kitengela thutha wa Eastmart Supermarket kurigania na Ninmo Hotel. Muri anyiti ogeni ha uhoro makiria tuhurire thimo 0710 180 200. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta begiĩ Barothi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email barothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Barothi TV, wega umaga na mũciĩ.